Mekayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Aya ni mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Tukianjĩrĩria kũnyihio kwa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ kwaya gũthinĩkania namba nene ya thukuru cia mũingĩ na njĩra nene. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mwandĩki wa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rũhonge-inĩ rwa kaunti ya Nyeri Francis Wanjohi, akiuga atĩ ũhoro ũyũ nĩ wa kũmakania nĩ amu kwĩna thukuru itahotete kũrĩha mathirĩ manene marĩa macigũmĩire, na nĩ ũndũ ũrĩa umanĩte na kwaga gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arakinyĩrĩria ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria aciari na njĩra nene, kuona aingĩ ao maya gũcũngĩrĩrio kũrika mũhuko-inĩ makĩria, ona gũtuĩka namba nene yao matirĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kũhota gũtabarĩra gĩthomo kĩa ciana ciao. Nĩ mĩario yũkĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ yonekete gũcenjia mũrũgamo, ĩkĩranĩra atĩ gũtirĩ mogarũrũku megemainie na gũtabarĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ũhoro nĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũkũ-affect macukuru maingĩ mũno. Already macukuru mena mathĩna maingĩ, already macukuru matihotete gũkorwo makĩrĩha nginya suppliers, na mathirĩ manene. No rĩu ningĩ thirikari nĩ yauga ũhoro ũcio wa kũnyihia, nĩ ĩrarehe ũhoro ũcio wa kũnyihia marĩhi marĩa ĩrĩheaga ma capitation kũrĩ arutwo. Nĩ ũhoro ũkũritũhĩra macukuru na ũkũritũhĩre aciari, tondũ rĩu deficit ĩno yatigwo ĩgũtigĩrwo aciari, na aciari nĩ aya mahinyĩrĩrĩkĩte gwa kahinda gaka mũno, na arĩa angĩ nĩ athĩni matingĩhota kũrĩha mbeca icio. Koguo tũkauga ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkwenda kũrorwo na ũndũ ũngĩ, tondũ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno bũrũri-inĩ. Gĩthomo nĩkĩo maũndũ mothe, gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ othe bũrũri-inĩ, na rĩrĩa gwatuĩka rĩu gĩthomo gĩgũkorwo gĩa itonga nĩ ũhoro mũru mũno. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩathingatĩte rũhonge rwa ũtambia wa maguta rwa Kenya Pipeline Corporation rũrũgamie marĩhi ma mũgũnda wa Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro nginyagia rĩrĩa ngucanio ĩrĩa ĩrĩho ĩtuithanio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kelvin Kimaro aratarĩria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũrugarĩ wa mũgũnda wa Kĩbiko Kajiado ya ithũĩro ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na kũrĩa rĩu rĩtanarĩkĩtio kũrĩ rũhonge rwa ũtambia wa maguta rwa Kenya Pipeline kũrũgamia marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 2.4 cia mũgũnda ũyũ, na kũrĩa tabarĩra ya maguta ĩtanyĩtwo kũgera nginyagia ngucanio iria ikoretwo kuo ituithanio. Don't process any compensation for this particular corridor where the pipeline is passing, because as a community we will not ask you to do any compensation for now. You wait until we communicate as a community. We know we are going to sit with you to talk about compensation. Don't create a scandal, a financial scandal out of this piece of land. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga kũrĩ na atongoria marĩ na mũbango wa kũgarũra marĩhi maya nginyagia kũrĩ andũ amwe kĩũmbe na kũhinyĩrĩria amemba mũgũnda ũyũ. Ningependa kueleza shirika letu la Kenya Pipeline Corporation kwamba kuna watu wanakuja kudanganyana kwamba wao ndio wawakilishi wa shamba hili na community hii. Mchunge msitapeliwe, mchunge msifanye kitu ambayo itakuja kuleta aibu baadaye na ambayo italeta utata baadaye. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakiba Parashina akiuga nĩ nginyagia mĩgũnda ya rũrĩrĩ rwa ũkabi ĩkorwo ĩkĩgitĩrwo kumana na andũ arĩa makoretwo makĩenda kũmĩgwatĩra na njĩra cia ngungo. Lakini Kibiko tumesema hii tulipewa na babu zetu. Hakuna mtu atachukua nusu, hakuna mtu atachukua mguu moja, tutatetea usiku na mchana. Hiyo pesa itufanyie hiyo kazi, lakini hapana patia watu wakule. Mtu aenda akule mbuzi yake, akule ng'ombe yake, lakini Kibiko kwa sababu iko na kazi inaweza fanya. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na mathomo ma gũthaitĩra ciana kumana na mĩtino no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio kũrĩ aciari, one kumana na mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoraga ciana cia thukuru rĩrĩa ciahinga. Mĩtino ĩrĩa nĩ hamwe na kũgwa njũĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na ndemu-inĩ. Zakari Kamau wa Njũgũna nĩwe wĩna mũcingo wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu.
Arutwo magĩtanywo kũhũndũka mĩciĩ mahinda ma rũtha. Aciari nĩ marorio gwĩkĩrĩra ũthaitĩri wa ciana nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa nĩ hamwe na ĩrĩa ĩhanĩkaga rĩrĩa ciana cirathambĩra njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ. Ũyũ haha MCA wa Gĩtarũ Kabete Jini Thogori na ũhoro makĩria kũrĩa arendekithia gwĩkĩrĩrwo gwa gĩkĩro kĩa arĩa marĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũhonokania nĩo divers na kũirigwo kwa ndemu ici arĩ ta ĩmwe ya mĩtaratara ya ũthaitĩri. Gĩtarũ ithuĩ nĩ tũrĩ damu ya harĩa Rũngĩrĩ damu na nĩ koretwo twanaruta andũ aingĩ mũno hau matetwo mangĩ makagwa hau, na ũndũ ũrĩa ingĩandĩkithia nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa kwĩna njũĩ na ndemu nĩ wega kũiriga. Tarĩu gitũ nĩ twairigire kĩa Rũngĩrĩ na nĩ wega gũthiĩ tũirigĩte nĩgetha andũ matikagĩage na mĩtino rũĩ-inĩ. Tuona harĩa hangĩkorwo he risk tũkageria ũrĩa tũngĩthondeka nĩgetha andũ matikagere hau, tũkagĩa na ndaraca. Ciana citũ imenyererwo ihinda tarĩ na inyuĩ ciana rĩrĩa mwainũka tigaga wera mũciari wathi ona mũndũ angĩthia kwĩre mũgatubĩre ambe wĩrore ndũgathi gũkorwo wagĩra mũtino wa ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ingiuga nĩ ũhoro wa gũthomithia andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa tuona andũ magwa rũĩ kana magwa ndemu nĩ gũkoragwo gũtarĩ na diver ingĩ, ũkona tũreterera mũno nĩgetha mũndũ ũcio kĩarutwo tondũ tutirĩ na andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio. O tũkĩmũrĩka ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩratanywo gũthundũra tabarĩra cia kũguna mũingĩ ndemu-inĩ ya Tigoni ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya mũro andũ makĩrutĩra muoyo ho, ta ũrĩa MCA wa itũra rĩrĩ Patrick Ngaroia aratarĩria. Handũ haikaragio guo he indo tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo eco tourism, tũgũre boti, anake aitũ magokaga hau magatega mũthenya wa Sunday, ciana igoka igathiĩ na boat riding na gũgĩe na andũ megũkĩendia snacks hau nĩgetha na andũ arĩa marenda gũka kwĩikia rĩ magatuĩka deterred, magatuĩka scared tondũ hau nĩ arĩkoragwo na andũ throughout ũtukũ na mũthenya. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngatho Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you. Good afternoon. Ciendete wega thaa 6:12 tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top na tũgacokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha tũgakorwo tũkĩaranĩria na thikĩrĩria itũ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Wakiri Harrison Kinyanjui akwamĩte igoti-inĩ hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ na wakiri Brwa Macua, no wakiri Dr. Adrian agũkorwo haha in just a few minutes, but lakini wakiri Mheshimiwa Kagucia nĩ akinyĩte, koguo tũkwanjĩrĩria na ũrĩa kũhiana. Njoke ngĩtigwo mũthenya ũmũthĩ ndĩreciria gũkorwo ĩta nditimũrano ya wakiri wakiri Kagucia na wakiri Dr. Adrian Kamotho na hihi wakiri Ndegwa Njirũ onake nĩ arona nĩ ekũrĩkĩrĩria on time. Ndĩreciria macira mothe magĩtindĩkagwo Jumatatu na no wega athuri aya aitũ nao magakĩruta wĩra nĩgetha gũgagĩkorwo kwega. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩha bill ya KCB nĩgetha tũgĩcokereria Mheshimiwa tũgeithie na kuma hau nĩ tũkwanjĩrĩria tabarĩra itũ ya kũnorwo kĩwatho. Yes, KCB Mavuno T Loans ino nĩ ngombo irehetwo nĩ bengi ya KCB gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi wa macani nĩ wateithĩka thĩinĩ wa ũrĩmi waku. KCB Mavuno T Loans nĩ marakũgũrĩra nginya rũni rũrĩa ũngĩkorwo naruo rwa sacco, we magatigwo rũgoka kwao, we ũgatigwo ũkĩmarĩha o kahora kahora nĩgetha ũhote gwĩkũria. Kwĩna ngombo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ ndũrabatara gũkorwo na account ya KCB. No wonanie statement kuma bengi-inĩ ĩngĩ kana M-Pesa statement kana Airtel Money statement. Ũhoro makĩria cera rũhonge ruothe rwa
KCB hakuhe nawe nigetha umenye ro ngigunika na KCB Mavuno Tea Loans no kurie uturo waku na wiki no nimoko magitwikania matura taru muthenya wa muthi mekurere muru githunguri kagwe gakoe kamwangi matara kia rutara na gatura ugo wiyumirie nigetha umenye maingi megie KCB Mavuno Tea Loans. Wi mwega muthikiriria jitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithwe ta kamboni ya Top Care tuna mubango wetagwo professional undertaking haria tugwetekageria ukena wakiri waku na garurikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhorere thimo 0708000999 oregi 0708000999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Hihi nĩ weriragiria guthomera kothi cia urigitani ta nursing, medical laboratory, trauma medicine na ingĩ nyingĩ. Cukuru wa Nairobi Women's Hospital College nĩ maragwĩtĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kothi cia urigitani. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Tuthiete wega na mathaa maya mathaa thita ni mathaa maria tuga ni mathaa ma kuriaga kema na gakima tugetekana ithuothe ati ngima ni ya mutu wa Spencer igithaa giki uguo gethi kuhangira family akwira kumarugira raji wona wathie duka-ini ndukae gwitia mututu etia mutu wa ngima wa Spencer o ni mutu uthitwo kumania na bebe na bemwe ni mutu raithi muno kuruga ni mutu wi shama ni mutu wi na minerals na vitamins uguo waruga mutu wa Spencer haria muci uracokaniriria family yothe wewe na mukawa we rugagira andu ngima haria uguo base either ni mwako-ini kana haria stage uguo ona uguo matereba makihuruka hanini makaruma kindu tigirira ati ni uramarugira mutu mwega mutu wa ngima wa Spencer one Spencer Premium kwa mtu ka wewe na mimi. Very good. Wajiere kagia iria kuma kore gwitu kiveveri machinery thaa kenda cio tuku thaa inyanya iria riu ni endetie na agacoka Nyandarua riu ni kuhuruka riu na ni handu ta mathaa matatu uguo. Yeah, it's 3 hours. Yes, yes, it's 3 good hours. Riu aratuthikiriria hau ahurukite. Thank you na riothe maratuthikiriria mundu kuria ararutira wira. Thank you so much. Wakere karia twakigura karia kau tugakinyua cai chai wa mashani ma Ellen Premium Tea. Wewe na mukawa, wewe na kiosk, wewe wendagia cai waku ona wa guthiururukia gura mashani ma Ellen Premium Tea ndo marekuragia. Mbona hiyo chai yako iko mzuri hivyo? Umeongeza nini? Waambie ni majani. Siri ni majani ya Ellen Premium Tea. Na leo unogore flavor ya tangawizi kana pure. Kumasa share ya 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. No wega gukora ati mashani macio ni magikiro kia igoro flavor itiganite na Mena Warehouse Core Industry Area on Mombasa Road. Na ugenda go stock mashani maya no hure na beno. Ni ndenda gwikira na beno muno nigetha witie mashani maya 0769 0769 915 915 917 0769 915 917 na he mwanadada wiku gufanga muno witagwo Rose wa Ellen Premium Tea na marakwira majani chai halisi imekuzwa Kenya kwa sababu ya Mkenya, inachunwa Kenya, inakaushiwa Kenya, inakuwa majani Kenya na mpaka inafika Ulaya
majani nambari 1. Fegi ya KCB manyitanire na Kameme FM, Kameme TV ne makuharirie road show mwaki magikurehera ndeto makiria ciege KCB Mavuno Tea Loans. Jumatatu tariki 28 magatwikania Remuru, Githunguri, Kagwe, Gakoe, Kamwangi, Matara, Kiarutara marekerie Gatura. Wakeri tariki 29 ni kwambiriria Ndakaini, Kangari, Githumu, Gakuyu, Ikombe, Kahuro marekerie Kangima. Wagatatu tariki 30 ni Kiria-ini, Shiga, Uthaya, Mukuruwa-ini, Karatina, Gikororo, Mathia, Dima marekerie Kahuru. Ni ukeyumiria ucamania na timu ya KCB Mavuno Tea Loans magutariria maige megie ngombo ici cia Mavuno Tea Loans. KCB, for people, for better. Kameme Classifieds. Ndumiriri njega kuma kuri thibitari wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital uria uri mwena wa Keno, Murang'a County ni marakumenyithia urigitani wa mathina ma matu ENT, mathina ma atumia gynecology o hamwe na goita. Motungata makaheano kuma tariki 4 nginya tariki 8 August kwambiriria thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini. Kadi ya SHA hamwe na kadi ingi cia urigitani ni cikahuthirwo kuri aria makonekana na mathina. Registration ni $200. Ukorigitwo ni specialist aito a Santa Mo. Ohoro makiria hura 0722-887-596. Kameme Classified. Right, thank you so much. Wakiri ene direda geithanie no wega gukwera ati cia data wega thaa 6 na ndagika 20. Atha ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Jumamothi mweri 9 August. Kameme Kayukamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town. Nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samino akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarutara DJ Debul. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano ne shilingi 6,000. Hora tikiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu Kameme Kayukamwige tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayukamwige No Kameme Niki no kwagera njikara ngakirora arata akwa aria marandumira tu message ha thimu-ini matongoretio ni Mheshimiwa Dennis Tumbi. Salimike sana. Kiona tumaundu turia aragituma tukangenia muno. Very good. Ndirenda wakiria ageithanie nigetha wakiria ageithanie ndirecira ni nguriha biru ingi imwe. Na thikirire ni marehaga thina muno ni undu wa biru na marehete thina guti ati ni thutha uyu kuma riria ndanjiri gucanja mukona kwigangara o kuma kiambiriria na no manemegera ni biru ndigago niri magoka mahonoke metikire tu turehe biru tukiona cia mutu au baikara makanegena magaikia mahiga 2010 2018 2020 kinyana no maranegera karigwe andu aya biru citiri uragathikiriria ito serious na nene na makenyihia biru ici matikigeria risasi ciacunuka cita thakame cia hona itu niriri no kuhanga na mekera tugoti twaheho ta Mheshimiwa Kagucia. Good morning. Nya ndiga go survive gati thini wa studio no
studio no yanyu na gutuika ni murari innovate rĩu ndona nĩ njerũ ina nginya carpet njerũ ya blue ĩthakarĩte gũthakara. Thank you. No kaĩ koragwo na heho ithu nĩ twamenyerire wa no athikĩrĩrie matirĩ mamenyera biru no nĩwe tondũ rĩrĩ ũngĩrora Stacy ena kagoti ka jeans ũngĩrora T-Master na kiari na iyo nĩ ura iyo ĩtagwo ura kana ĩtagwo college jacket ona nĩ kĩo nĩ ndoi college jacket iwe ndwe nĩ ũgithiagĩte mũrĩmo kwa thutha ũyũ tũcuragĩrwo iyo burana ta njurĩrie yo maũndũ mamwe no ũmenyirie agĩkorwo nĩ ũgĩthiangaga T-Master tũtikĩiguĩte akiumĩte harĩ we niĩ njaga kũmĩigua tondũ ona ũngĩrora ngari ciothe ndereba ndũkona ehumbĩranĩtie nĩ agũcũnga Rona ndereba wĩna nguona no marutaga magetigo nginya na vest kwanza aturera na mageithĩke no nĩ mũgeragia tondũ rĩrĩ angĩkorwo nginyagia rĩu nĩ July na studio nĩ gũre na heho ingĩcũnga kana nyambe ndĩcirie ndĩna hangover ũngĩendia mũtu kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ kana ndĩcirie ona ti ũguo nĩ gwathinĩkania athikĩrĩria na tũtingĩenda gũikia gĩtereni nĩguo tonda gwĩkara kwĩ gũtũ tondũ ona no thimũ igwe mũndũ atũhũka aigehe mũndũ akuona ndakuĩte haha endaga ũgaikara ũtarĩ nguo. Very good. Nĩ tũrĩega biũ na wĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ ũgeithĩtio nĩ arata aku angĩ metagwo kũrĩa wa Ronaldo wa Joy kuma kũrĩa Karĩndĩ na wa Mũita kuma kũrĩa Mũthũthi-inĩ. Acio nĩ mafans yaku anene mũno hĩndĩ ciothe na GK Sam. Thank you. Rĩu nĩ ngoretwo kũrĩa mũkũrũ-inĩ wiki ĩrarĩ kuo ona ũtuĩka weekend nĩ ndĩragĩthiangira nĩ ngũkũhe icio no rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩrarĩ na andũ a kũrĩa Karaba na andũ a Gĩkondi na tũrarĩ na gacira karitũ mũno kando andũ a kũndũ kũu nĩ tũrĩ na maramu tũkuaga handũ hetagwo Gĩkondi tũgatwara kũndũ kũu mũkũrũ-inĩ na andũ a kũrĩa Karaba nĩ maraugire ĩno maramu ĩraikũrũka no tũtirona tũgĩitĩrwo no tũrona ĩgĩthiĩ na nĩ tũraririe nao na maranjĩra kamũira tũtwarĩte maramu kũndũ kũngĩ nĩ mekwenda tũmaitĩre thĩinĩ wa barabara ĩyo yao na hau nĩyo haki no they are okay they are right ũguo maraugire ndĩretĩkanĩirie nao ona nĩ ndĩramatetera ngona yo nĩyo haki yao ndũngĩũka ũgĩre iria gwitũ na ndũkũmũnengera ũroka kũrehe ndũnyũ njerũ na hau haitũ watiga tũgĩita rũta hau macinarĩ tũrekete ũguo twĩna andũ metagwo a Kĩbutio rĩu Kĩbutio nĩho maramu yumaga so tũraikarĩte thĩ na andũ a Kĩbutio tũkaria tũkauga bara iria tũkũmathondekera na nĩgetha tũhote gũtwara maramu kũrĩ matũra maya mangĩ na nĩ twambĩrĩirie nĩ twamaitangĩrĩire maramu no gũkĩrĩ bara nini itigarĩte na no tũkũmaitĩra but as of now as we are talking now tũraririe na andũ a Kĩbutio rather twaria na andũ a Kĩbutio mũthĩ kĩroko na no tũraririe na andũ a Karaba tũmaitĩre that main road nĩgetha gũkiuga nĩ gũkinya Burani nĩ gũtigatuĩke kwĩ handũ harakwamwo na hamwe koguo andũ a Gĩkondi andũ a Kĩbutio andũ a Karaba nĩ ndĩramũthikĩrĩria na mateta manyu nĩ ndĩramanyita na ũrĩa mũranjũririe tũmũitĩre maramu thĩinĩ wa that main road nĩ tũraita na nĩ tũgũita na wona twarĩkia hau mweri-inĩ kĩndũ wa Ikũmi nĩ tũgacoka kuo rĩngĩ tũrore pia pande cia Mũthũthi-inĩ na Nyakahuho na Gacika areas icio ciothe na pia tũbara tũrĩa tũtigĩtie kũrĩa Kĩbutio no tũkongerera maramu koguo andũ a area ĩyo tũtigwĩtĩkĩra gũkorwo yani tũtirĩ na haro ona hanini nĩ mwĩndingĩtĩkĩra gũkorwo na haro na inyuĩ koguo nĩ tũrathikĩrĩria maũndũ macio nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtungatĩra mũkũrũ-inĩ ĩrĩ yothe thĩna ũrĩa twarĩ naguo na hau mbere nĩ atĩ maramu ĩno ĩrathiaga nja ya mũkũrũ-inĩ no rĩu nĩ tũmĩcoketie tũrenda ĩteithie mũkũrũ-inĩ no ĩgĩteithia mũkũrũ-inĩ nĩ ĩgũteithia matũra macio marigicĩirie nĩndekaga ũkahutia icio ndagĩka nini tondũ acio no andũ aitũ nĩgetha magakĩigua nĩ ũraruta wĩra na kũrĩa ũtararuta makanjĩra na no wega kũmera atĩrĩrĩ this week nĩ tũkũheana bursary cia andũ arĩa marĩ colleges na tertiary institutions andũ arĩa othe mataheirwo thĩinĩ wa high school tũkũmahe bursary ciao mũthenya wa Wednesday, Thursday na Friday. Very good. Koguo nĩ njũĩ nĩ moyo already nĩ manĩrĩirwo matũra marĩa tũrathiĩ na tũgũciheana no na ngĩkauma haha nĩ ngũkorwo ndamera matũra marĩa tũgũkorwo what time and when. Okay. Yes. Thank you so much. Nake wakiri Dr. Adrian reke agĩithanie tondũ iria ndĩramenya kwenda kũhe ciĩ thĩinĩ wa kĩũria gĩakwa. Dr. Adrian, my son is here looking like a Kareithi. Kareithi. You know Kareithi?
Thank you. But you know Kareithi? Yes, I know the grazer. The white one? Yes. And then you put stripes, and now mommy here is with the stripes. Perfect match. The only one who did not put official is our honorable member from Mukoroini. The honorable member from Mukoroini arrived here very early because he's paid by taxpayers' money. As we are hustlers, we have to look for food. Uone kiotia wikinyaga tene. Aya biashara. Kugia turagia tuna Harrison. Na Ndegwa Na Ndegwa Njiro. Tukigeria gucokaniriria ka tone kana ikuihura thani. I love that. Na no nginya mukaroka. Na tugakena muno ni tondu ni mukaga guku. Mugatunorera athikiriria itu kiwatho. Gukunorera watho. Gathina karia kari ho no ati thiku ici mbeca iria irathie through exchequer cia tax. Cia taxpayer. Nicio nini. Iria iranengeranwo na guoko nicio nyingi. Na riu no takiwika mutho ni umwe wa aria manengeragwo na guoko murango wa thutha. Ona compete ona compete na turia nengeragwo ni na payslip twakwa ni ta gatata thiini wa iria. Mwanake araingira ngonia thiini. We aingiraga thiini kandi mahinguragirwo gi container either thige container gia thingira kana thige container gia Karen. Order, you out of order, honorable member. Like Dr. Adrian ageithanie. Good afternoon, Dr. Adrian. Good afternoon. Karibu sana. Umuthi tuko twina gacuka horeru muno. Wakiri Ndegwa ni arakinya Njiro. Ona ngona ko donate time yakwa kuria wakiri kagucia. Tondu muthikiriria aranjira ni araria muno. Koguo tumurekia arie muno. Tumuthikiririe. Riu nie ni ngianyitanira na muthikiriria. Urehe bill. Nie ndihetwo bill. Na muthikiriria he hindi ariga kuga ndehage cai. Inega ni uri na gathakame ga cai. No njethe birika. Kana kiboyo. Karibu sana. Yes, thank you. Good to see you. Kedia muthikiriria. Na ngakena muno ni kuona team Kameme. Yes. Karibu. Ni ngenaga ndamuona. Ona ithitaguo. Riu nie nani no gwikinya. Yes, karibu sana. Ugeithike muno muthikiriria. Muno. We nä yo tå maga tå ke gå kå. Tå gatiga maå ndå marä a maingä mothe tå ngä ka tågoka nä getha tå gä na gä ikaro na må thikä rä ria. So tå reca må thikä rä ria må no makä ria. Rä u niä nani ndä thayå. Na wikendi yaku ĩrarĩ njega. Wikendi ĩrarĩ njega. Nĩ hetwo ndũmĩrĩri nyingĩ na ngeithi. Ona my mom nĩ tũrarĩ nake. Nĩ aranjĩrire ndoka ginyie ndũmĩrĩri ya wendi mwega. Na mwĩre gĩcogo no tũgathi kũrĩa. Mwagĩkora. While stocks last. Twakora ũtarĩ ũrakĩndirĩ nakĩo. While stocks last. Very good. Nĩ tondũ ona ni Ngai nĩ ahete appetite. Rĩu ngĩgĩtũngana nakĩo rĩ. Nĩ ũkũhĩtũka nakĩo. Rĩu harĩ ũndũ ingĩgĩka. Very good. Yes, rĩu gũkoretwo kũrĩ na thayũ na kũrĩ kwega. Yes. Maũndũ ma bũrũri magĩthiĩte o wega. Na gũkĩrĩ challenges iria itakĩagaga. Yes. Tondũ kũndũ guothe rĩ. Ona wathiĩ America rĩ. Kũndũ guothe thĩ yothe. Kũrĩ ona thĩna tondũ ona wathiĩ kũrĩa kũretwo Seattle rĩ. Yes. Nĩ ũraigua nake wa Mũnyoro Gen Z no ĩramũtica kũu. Koguo gũtirĩ kwega ona kaba acoke gũkũ. Tũndirane nake ĩmwe kwa ĩmwe. Ona arairwo thĩna ndirĩ ndĩraigua. Gen Z rĩ. Maramũria ciũria akaruta mĩkiha. Na ti kũhandwo ĩhandĩtwo kũrĩa. Rĩu gwĩcia aikaranga ndũĩ nĩ egũkĩruta statement yaguo aratũmĩtwo kuma Rift Valley. No wega nĩ tũrakĩmwendera onake tondũ no Mũkenya. No Mũkenya. Tũkũmwendera mahinda mega. I love that. Na akĩaria wega wa bũrũri witũ. Auge gũkũ World Beast nĩ tũrarunchire. Rĩu nĩ irakĩrire rũĩ nĩ irakĩra. Iroka gũka. Cai nĩ ũkũnyuĩtwo.
na mũratũra kũrĩa tũkona mahĩndĩ ma Adamu. Kenya gũtingĩrwo takoragwo. Rĩu nĩ mwĩra mũnene nĩ ndĩrenda kũmũrehe tabarĩra ya cai onake. Nĩgetha kũmwĩka interview o haca mahĩndĩ mea bũrũri ndũrĩ na stress. Rĩu tũgũthiĩ o kahora o tũkĩrugũragia kĩmwe thutha wa kĩrĩa kĩngĩ, one after the other, ĩrĩa ĩragwo moja kwa moja. Rĩu nĩtũgũthiĩ tũkĩruta wĩra ũcio. Very good. No rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ njũkĩte kũnora mũthikĩrĩria kĩwatho na ndĩrehoka ũhoro wakwa ũrĩa ngũkorwo ngĩnora watho rũkũingĩria ũteti nĩguo tondũ twanona twĩna maũndũ serious gũgoka mũndũ akaingĩria ũteti na andũ acio amwe nĩ tũmoĩ, andũ acio me gũkũ nĩ tũmoĩ me gũkũ nĩ mawoni maku kũheana nĩ tũkũmoria na gĩtĩo metĩkĩre mũthikĩrĩria akorwo akĩnorwo maũndũ megiĩ kĩwatho na tuga kwaria ti gũtua cira na kwaria ti kũmenana tondũ ona mũheshimiwa Kagucia rĩ nĩ arĩ mawoni mega nĩ arĩ mawoni mega na nĩ tũkwenda tũmaigue ũrandora atĩa kũrenda njuga ndũrĩ mawoni mega nĩkĩ ũratithio guo nĩkĩ koreciria hena ũndũ ũngĩnguga nĩ mwathoma kĩrathi kĩmwe rĩu nĩ ũmũthĩ ndĩrenda mũtitimũrane rĩrĩa twathoma gĩthweri rĩ nĩ twathomithagia atĩ kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hiyo kwa Kiswahili, kwa kisasa yaitwa massage. Ũkĩigua mũndũ agĩkũhaka maguta na cuba ũkamenya nĩ onire ciũria mũndũ ũcio aragũtenderia gũgĩciara mwana mũgĩ nĩgetha ũmuohere no nĩ tũkũruta wĩra nĩ ũranyita ũhoro ũcio na tũtingĩruta tabarĩra ĩno gũtarĩ Adrian na tũtingĩruta gũtarĩ Harrison o mũndũ e maoni make na koguo maoni mothe nĩ tũmaheaga gĩtĩo na tũgatĩĩka mũno na makĩria tondũ you guys are very busy mũgatuonera thaa haha ta imagine gũtarĩ kĩndũ tũmũrĩha andũ manjũragia rĩu tocio etagia cigana tocio wakiri wa Ruto nĩguo andũ manjũragia gũtirĩ kĩndũ atwĩtagia nĩ kwĩheana o ũguo koguo tũingĩre ciũria-inĩ. Karibu sana Dr. Adrian. Toko mũthikĩrĩria nĩ akĩendaga kũigĩrĩra nawe ũrauga mũthikĩrĩria ũkorwo wĩna kĩndũ tũma mũthikĩrĩria hatũnyua thakame na ona kũrĩa kwa T-Lab tũgateithio na matatũ tũgateithio na taxi maũndũ megiĩ transport tũkarora ũhoro ũcio nĩ Sheimani haha na gũkorwo serious na twĩna Sheimani mũgima haha na wakiri mũnene na mheshimiwa is also not a joke nĩ gũtĩĩka mũno wĩra waku nĩ wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ koguo gũtũhe ndagĩka ciaku haha tũrenda gũthiĩ na ihenya mũno koguo tũkanyiha mũno na nĩ waigua ũrĩa ũrahatĩka ngĩaria cia kĩbutio na karaba no ngũhe ndagĩka ithatũ sekunde tatu nawe ndakũreka ndĩũka oka gwaka tonyo ũkoiga atĩa nĩgetha nawe ũgatĩa watho. Very good. Tũkwanjĩrĩria na political intolerance na tũkwanjĩrĩria na kĩũria kĩu gĩkũcokio nĩ mheshimiwa Kagucia gĩcoke gĩcokio nĩ mheshimiwa Dr. Adrian. Nĩ nyonaga ta endaga kũrũgama ndiũĩ nĩkĩ nyonaga ũguo na njuga anageria nĩ arũgamaga nĩ thakame ya ũteti na no mũthuri mwega nake nĩ agũcokia ũhoro wĩgiĩ atĩ the country seems to have been put into a campaign mode with the opposition holding several rallies and either ona arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ no wega kũkiuga mũthenya wa ira DCP ĩrarĩ kũrĩa Murang'a na nĩ harĩ na very ugly confrontations cia mawakiri nĩ ndĩronire Ndegwa Njirũ politicians na borithi kũratuĩka ona andũ nĩ makũhingũrĩrwo rithathi na twakĩrwo nĩ MC wa kũrĩa Ngĩnda atĩ kũrĩ nginya na ndege ĩraitaga tear gas na ndirona ta kũrarĩ na maandamano ta marĩa tũkĩrega gũkũ Nairobi magũkorwo tũkĩ-waste resources to those level macio nĩ mayoni ma Wakĩrũmba no nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ are we beating drums of war with this political intolerance? Are politicians funding these instigated chaos? We have witnessed goons also being organized na tutiwe these are very bad sign agikorwo kuhiana uguo na ni 2025 mayangai ngai atuteithie muno mwaka wa 2027 na tutire twakorwo twi hau na tutingienda na ni tukuhoya ngai ahoi ngai tuhoe muno tutikakorwo tugikinya hau. Borithi politicians makomentina atia peace na angikorwo mareka no uguo na ti maandamano na mundu akiri na right ya gugikaguo ciana tuguciira atia you know yeah. How do you open fire just like that? No horo cio gutire mundu urawaria no twende gukorwo tukigwa maoni
macio na twakirwo Kenya ni itu. In fact ni Dr. Adrian Waiga ona wa munyoro cio wikure ruraya araiga arute wira wake ni mu Kenya otani na Stacy Nori ungi wakiri na tuthina ihenya negetha tukabe ciuria nyingi. Thank you. Ni undu wake hamakiria gukorwa ati muthenya wa ira ni turonire political intolerance iri iguru muno na to muthenya wa ira ni undu koretwo riho ni kamutugo gakoretwo kariho ka thirikari. No, it has become a habit. Yeah, ni kamutugo gakoretwo kariho ka thirikari ya William Ruto gukorwo ina mubango wa guthararia mawoni ma andu aria mari thiini wa mung'ethaniro makiria muno aria mari thiini wa kiama kia DCP na aria marumagirira Rigathi wa Gachagua na generally andu aria othe mararia maundu maria thirikari itarenda kuigua tondu ona yuthi nyingi yumite kundu ngurani na ngurani angiona matire kiama-ini kia DCP angiona matirumagirira Gachagua no ni makoretwo makionio ngangambute ni thirikari ya William Ruto anytime marageria kwaria undu uria utegemaine na thirikari. Muthenya wa ira kiroko muiritu wetagwo Betty Maina mweshimua women rep wa kuria Murang'a ni arandikiire Senator Nyutu message na eriho aramwira Kagari is a no go zone. Trust you me. Nyutu ari na message ino I dare you. You know me. Ona mamui ucio ni Betty Maina. Aracoka nini ahurire thimu muthenya wa oroira kiroko kana Saturday hwaini thaa thita na we mwene ni mwene thaa thita na dakika 52 ciotuku thaa thita na dakika 52 ni mwarutire wira no ndirakiri toro koguo ndioire thimu no anjaga ni ahurire mweshimwa Ngogoyo na akimunyita na ramuhe threats nyingi muno na mweshimwa Ngogoyo arakihurira oro mathaa macio mathaa mugwanja cio tuku ndinoya na ndinona tondu ndirari toro ndaumite buko guo ndakirio muno gangu na rekoro ni wira muragibanga thaa mugwanja cio tuku so ira kiroko ne ndirakihurire Betty Maina nigetha ngeigua ria kiugaga ndamoga ndirakihurira Ngogoyo arakijira ria kirirwo no ne maundu megie threats erirwo atia tondu reke ndige kwamba kuingira hau ni gucoka njuke hau na ihenya but message area iriho ria ironeka irio na tungithi igoti-ini ingirutwo na ikorwo ho hau ni Kagari is a no go zone. Trust you me. I dare you. You know me. Iyo ni message ria arandikite ni aracokete akahurira MCA wa kuria Ngida akamwita kihi iyo ni twathikiriria na akamwira ni gumu immobilize ni gumu dismantle. Haya twacoka twathie kanitha ri twi kanitha-ini turi ndege rathiururuka guku iguru ithiururukire my god helicopter twacoka tuma kanitha ri ngari cia borithi ithatu irathiite kahinga barabara iria rauma kanitha-ini ura turari wa IPCA na mundu gwitwo Jamlek arauma kanitha-ini arathi ku plead nao nigetha mahingure njira tuhituke tondu Jamlek ni waku Jamlek ni waku tu wakire MP wa kura Kigumo tene na ira turahocitwo ni Munyoro wa Murang'a ni wa Murang'a riu ni ndirakire ku kanitha-ini na ona na marakionaga media ni marakionire hwae tugikiaria maundu maria turaugire na tutiraragia maundu ma haro no ni turachallengeaga thirikari makiria muno ni tondu uhoro uyu akuga ni kuguitha guithia tondu mwina haki twina haki ya gwika uguo turachallenge thirikari ni tondu akuga ni kunina githomo kia free kana ni ku reduce capitation uhoro ucio turachallengeaga so riu Jamwara umarathie arera andu acio mahingure njira no maratiga ngari imwe mahingite hau marathie marambiriria kuhura tear gas andu aria othe maraumirite tondu kuraumirite andu na njira nene muno aria marokite nigetha mathikiririe uria tukumariria tuma hau kanitha-ini ni handu ta kilomita 1 kuma haria turari kanitha-ini so marahura andu acio tear gas na marambiriria kumaingatithia na maracoka marambiriria gushuti mishike kuhura mishinga iguru nigetha maingatie andu acio riu ri gaka ni gacagi kanini muno is a very small village koguo andu aya aingi ao ona tear gas maciguaga na macionagira ngatheti-ini kana guciguira radio-ini kana TV-ini matire macemani nacio hakanaha to ni gacagi kanini is a very small village actually andu acio ni marare very traumatized tondu ni maronire for sure gicagi kiao ni giatuka war zone na maramaka muno aikaria kou no hindi o ithu tutire turaingira ithu turi okura kanitha-ini mundu wathi kwaria na ari no jamu no anyita haya riu twacoka riu tuka gukiumira ri nie ndronire undu rangegia tondu ndronire
borithi mena uniform mena ngari cia borithi then mena imondo ingi citari na uniform no nĩ ironeka ti goons na marari na pistol then marakuĩte mahiga na ciondo twĩ hamwe aya borithi mena uniform marahũra tear gas na waya matari na uniform maroya mahiga mekuĩte na ciondo makuĩte pistol na manyitĩte pistol igũrũ ũguo magatuĩkĩria mahiga magacoka magashoot pistol ĩyo magacoka magatuĩkĩria mahiga. Oh my god. So rĩu harĩa tũrarĩ tondũ kararĩ kabarabara kanini rĩ rĩu ngari ĩrathiĩ ya ũcio mũkũguo ĩkahũrwo na mahiga wanyita ũhoro ũcio na manyitĩte pistol ũguo so meaning anake angĩ marageragia gũkambĩriana nao nĩgetha mamaingatithie tũhĩtũke rĩ aya itũra rĩ makĩona mecinga mageka atĩa. Oh no. Rĩu thigari ici nĩ iracutire nĩ iraikirie nĩ irahũrire rithathi na irathũkĩria ngari ya mũndũ gwĩtwo Jamu. That's very unfortunate. And funny enough kana interestingly rubber or live bullet. I mean marahũrire live bullet ire ho as we talk na bullet ĩmwe ĩrahũrirwo ngari ĩyo ya Jamu ĩrahũrwo gĩtĩ gĩa thutha back left ĩrahĩtũkĩra gĩcicio-inĩ nĩ nasakĩrĩtagwo nĩ ĩronagwo na ngari ĩyo ĩrĩ oho na tũrariboti handũ etagwo Gacoco. So rĩu Jamu arĩ very lucky tondũ ũguo araumĩrĩte mbere-inĩ rĩ ndararĩ thĩinĩ wa ngari yake arathiĩte kũma engage. Oh no. Mũndũ gwĩtwo mweshimua wa kũrĩa Munyaka wa kũrĩa Machakos town Range Rover nake yake ĩrahũrwo mĩcinga ĩrahũrwo bullet ciganona na ĩrambũranio gĩcicio gĩothe. Ici ngari ingĩ nacio tũrarĩ nacio irahũrwo na mahiga na andũ arĩa maracihũra na mahiga rĩ me haha na borithi. And interestingly mararutaga mĩtĩ ngari-inĩ ya borithi magacoka mahiga mathira kĩondo rĩ makoya kĩondo kĩngĩ kuma ngari-inĩ ya borithi. Coordination ĩrĩa ĩrarĩ hau rĩ it was very very nasty coordination na clearly ũkona biũ andũ acio mararutaga wĩra ũcio matirarĩ andũ a kawaida. Twĩ hamwe nĩ ndakĩona ũmũthĩ andũ nĩ mageretie mũno kũrora number plate cia ngari nĩ ndĩrona nĩ iraikio rĩu na andũ nĩ marona ngari iria irarĩ hau ũguo ta Prado ĩrarĩ handũ hau ũguo mbere ĩratũhingagĩrĩria ĩmwe andũ nĩ mararora makona namba nĩ ciao nĩ ciarutwo ndũĩ nĩ andũ nĩ marakĩrora kĩrĩa nĩ mararora ĩraiga nĩ yao ta rĩu harĩ ĩno na ndagĩka inini nĩgetha wakiri Adrian akĩarie ta rĩu harĩ ĩno just a minute Kenya so ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo andũ mareka nĩ kũrora images cia andũ acio na ndĩrona nĩ marahota kũmapika aingĩ ao makona ũyũ ũrarĩ ng'ania haya ngari ĩyo ĩrarĩ number registered number KDA 748J ĩrarĩ ya mũndũ ũretwo Georex Trading Limited director wayo aretwo Joel Karani Gakuru ikano anyita so turageria kurora rĩu details ta icio imwe na maũndũ mau ndiramagwĩta tondũ ĩkĩrĩ ho twĩna video yayo nĩ ironekaga nginyagia coordination ĩrĩa ĩrekaga na twĩna videos icio ũguo koguo nĩ turageria gũkĩrora kĩrĩa maũndũ macio. So what we have done today tondũ nĩ wonire twathiĩ kũrĩa na ikuru bado no gwekirwo ũguo tũgĩthiĩ kanitha tukiuma kanitha thigari igĩoka igĩkĩra nyambo thĩinĩ wa barabara nĩgetha tũtikahĩtũke. But we've never experienced this. What is happening? Ma nĩ maũndũ matekĩkĩte ihinda iraihu mũno na nĩ maũndũ makanĩtie mũno especially korwo rithathi nĩ rahũrire ngari ya Jamu araikarĩte hau araikarĩte korwo ararĩ thĩinĩ rĩu tũngĩraria maũndũ mangĩ. Ũyũ ũramũhe threats agĩtuĩkire kĩ karĩwe kĩ we arĩ na hinya tondũ arĩ na hinya wa organize maũndũ macio uniform na pia maũndũ megiĩ borithi. In terms of what hinya atĩa? Well hinya ndũĩ nĩ kũringana na mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwarĩria thĩinĩ wa bũrũri. Sorry. Hinya nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwarĩria thĩinĩ wa bũrũri akaheo mahinya. So mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoya ikinya nĩ twathiĩ thĩinĩ wa borithi na twathiĩ thĩinĩ wa IPOA kũripoti ũhoro ũcio. As we are talking now members of parliament kuma mĩena yothe na tũrarĩ nginya na members of parliament kuma Wiper mũthenya wa ira tũrarĩ nginya na former members of parliament andũ ta Omingo Magara arĩa marĩ mwena ũrĩa wa PDP na ciama iria ingĩ. So mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mathiĩ kũrecord maũndũ macio tondũ nĩ wega maũndũ ma mũthĩ maigwo thĩinĩ wa record tondũ mũndũ nĩ eke ũndũ ũmũthĩ nĩrona ta heite mire he ũndũ ũgũgĩkwo kana ĩgũtuĩka no sometimes kana nĩ he gwĩkwo ũndũ kana hatigwĩkwo rĩ nĩ wega gwĩkĩra maũndũ on record
nigetha ona riria maundu ma bururi mari koragwo makirorwo ri ukamenyekaga no wekiri atia na no ureka atia. Na koguo nikirona tari nginyagia ona ciana iria ikoretwo ikiuragwo ri kwina record yacio ciothe ciurageirwo ha ciurageirwo no. So it ni kaundu very weird na ni kaundu gateko fatara go celebrate ni mundu oro wothe 10 seconds na ona murata wakwa gwitwo Kamutho I'm sure ura demowe to ni mundu very ethical na kou ne kwao ni Murang'a County. Yes I'm sure onake no ekuona ati hari undu utaneka atia na riu in this case ona ti mundu rathiete akaria akauga undu andu maraumaga kanitha. Thank you wakili. It's very sad no mundu ni akwendaga kimenyaga ati power is temporary, very temporary. Wakili Dagitari, what your take na kiu kia political intolerance? Katiba ya bururi witu ni twitikiretie ukorwo mundu agithii haria kwenda. We have freedom of movement. Ni tuhete freedom ya kuyaria, the freedom of expression, na igatuhe the right of assembly, na maundu macio mothe. No ni thiaga still na mbere ni undu wa ku make sure rights cia andu othe ni cia safeguard. Ikauga ati rights cia going to exercise within particular limits which are set in the constitution. Koguo ithuothe ta akenya tungitikira kurumirira katiba uria yugite then gutiagirwo ko kwina problem na icon go kwariza problem ni gutuikaga very easy kwa isolate kumenya thina uroima mwena uriku. Now ndikwenda kwaria muno horo wa maundu macio wakirika guciaria tondu nini njira kwaria maundu ndina thara facts. No undu ingiuga ni atiriri he andu agweta na ni amagweta in a very adverse way ta mundu ta Betty Maina na mundu akugwetwo maundu ta macio ri ni agirirwo nake heo opportunity athikiririo auge nake position yake ni uhoro-ini ucio ihana ati tondu mundu wali augaga msema pweke hakosi. Riu kiria turarira ina kio ri major ri ni dramerera thire through because you saw it. I saw the videos na whatever is in circulation. But as you know tugika investigations ri ona maundu ma ballistic examination okoneta riria tukorora okoneta rithathi kwenda kumenya yumire ku the velocity yumite kuki but the tear gassing and the blocking na maundu macio mothe riu ni mendaga thoroughness ya investigation tondu around that setup ri kurani na andu aingi muno marari na mishinga kurani na MPs they have their bodyguards kurari na andu angi makuaga mishinga kuringana watho who may be licensed. Riu we cannot attribute every shot ya ratho kuga ne ya yumete kukana ku but still okay analyze okoneta mishinga ria officially huthagirwo ne borithi ungerora bisha images iria ironeka na the damage ti consistent to he mishinga ria huthagirwo ne borithi. These are assault rifles na iwengi o mushinga hari there is a way, there is an impact iria tigaga nikio ndirego maundu macio ri ni wega mekwo investigation na ni good ni wega oguo ati ni mara reportire so that now investigations can commence. Na wega wa investigation ni atiriri it is methodical, it is a procedure ni ukuhota kumenya this is what was reported. Tarunde igwire mundu gwitwo wakiri Ndegwa Njiru ndehoka ni aguka araugire ena bullet yenayo. We would want to know what your bullet to is unlikely after a discharge ukoro we na bullet you cannot have a bullet you cannot have something else but you cannot have a bullet which has been discharged. Leu hakagia na some inconsistencies uhoro-ini ucio na thina uria ukoretwo kuo ri utanathi he thina mheshimiwa Dr. Adrian ni sawa hau ha bullet makire na security kuhingiririo na mahiga tia gas ndureke njuke hau yirona umuthi tugire tuhorere na wakirika gucia ndamwe time iturura maundu mothe nginya ni araita maithori he's very disappointed ategeka atia agera horirwo thithathi ni arona ndungira maka
kuringana na uria hihi uraheana maoni maku, but just go ahead. No maithori tutingeita reke Dr. Adrian arikie ke ugio kaundu ko ne kuga umuthi ndiramugiria wethi na mbere reke Dr. Adrian arikie ni ndirathoma comment uri andu mararia ngoro waku nicio ndirathoma haria ngeigeirwo haria ni station nicio ndirathoma athikiriria comment icio thira muraika ni ndirona wakiri reke Dr. Adrian arikie na maoni make na ni mega yes ndikumugiria rio ko ne kora kwaria uma hare herithathi ino ya wakiri Ndegwa Njiru niho ngurikagiriria tondu turario ni make reference ya maundu maira na nie ndirari kuo we ni ndiramuonire bica mundu ndironi ni Ndegwa Njiru ni ari hau bica-ini na andu acio angi so them they were on the ground koguo nie information iri ngiheana ri I can only draw an opinion based on what I saw and how I construe it. True. Ndigeria ta mundu urariho na nikio ndauga investigations are critical tondu ithuothe no twende kumenya ni atia kurathire because we cannot be safe unless if one of us is not safe we all cannot be safe. Riu he nirathikiririo same video hararia he andu ndironi harari na confrontation ya ngwiciana na wakiri Ndegwa Njiru ngwioka ni eguka ha nigetha confirm ngaigua akiaria miario which is very provocative kuri the police officers tondu riria wera mundu atiriri mundu ina mucinga ndatha you know you must be suicidal na keria tiwega tondu of course police are trained to be very restrained no just like any human being they lose temper ni uririkanaga tene tugikura kuri andu maugaga ngutha akaguthwo ruhi akauga ni mangaini ni wa ngutha ringi mangaithwo ruhi ru ruothe unguthe akaguthwo ngundi ukangutha ruhi na ngundi finally agakora ni ahurirwo muno so provocation our interactions na police officers na andu aria angi twathikiriria narrative ya so to speak kagucia ni jene wa UD no kone kiwa ni wa DCP that collegiality ni marakorwo me so much agitated so charged unnecessarily tondu rimwe mundu ni enda korwo ni arathikiriria ugakorwo ni uratuika patient and this world gutire mundu wonaga kirindo gethaga it cannot be your way throughout rimwe ni guthiaga atiriri why block the roads for them ndu kireke njuge kiria kagucia ndu na muria ciuria reke nani ndekie ni ukunjuria ciuria riu he ni clear andu ane marari kanitha-ini because we are relying on the reports and the information available marari kanitha-ini na marathie marahoerwo mararia giathi yokone marakireire hopefully na maundu maria monge igongona ria kanitha rirathira so problem ironeka ira emerge after the church service ukona ni riu to hena information missing tondu kuma haria maroima kanitha ri ginya haha hangi haroka handa ndathukaniria ya micinga ri there is a lot of missing information which personally I don't have no na ni information matiri tungivatara kumenya ni atia kurathire after church service andu maumite kanitha kindu kiria kingiturona next ni uria ni Ndegwa Njiru agithukia muthigari hau that's the next thing I was able to spot riu kuma hau ri riu gwacoka situation ika degenerate further riu gwatuika kwi micinga yarathukio kwi mahiga but we may not know who did it until we have proper investigation okone freedom ya movement ni ndauga ni yagirwo ko iho but based tondu nao andu aria mekuo thiini wa security agencies citu ri ni mari na duty ya go scan the security environment magiona ni ku lead to a breach of peace is their duty to kungithie kuhengecane borithi no turi moria kiuria tumwire atiriri aiko ni gukire na gwatuika ni kwagera no ngerwe hana na nena hana onari kwahengecana no nari why didn't you anticipate this tondu twina honge ciruta wira ucio na cie thiini wa katiba wira wao ni wa kugatha intelligence
to ensure security, counter intelligence. Yes. Koguo mena a role. Yes. Na tutikarore omwe na omwe, turore miena yeri. Let me ask. It could be there are some officers who could have been on the wrong. Yeah. It could be. Yeah. No gukorwo still kuri ona andu angi marari on the wrong. Let me ask a very simple question. Yes. Maraiga maraitegererio na meko iko na kurari ginya news na nijue ni ukionaga news. Te gasera ikagio ginya na ndege for example. Let's assume so. Ona nituge gutira na maundu macio mothe. Kai kugia gasera ikagio na ndege. Reke nyambe ndekie. Kai kugia na that video. Yo ko wena mundu na video no nyenda kuona yo. Reke turikie. Kai kugia na thina riria mungethaniro ureka mishemanio tondu o murango iyo riu mari ku Sunday. I think on Friday ni kwari na empowerment program eyo ndikoro na thina na andu maumira kundu mathoma kanitha ona munene kuri arari kana ari angi othe so long as we thirikari-ini ugeka musafara waku acio gutikorogo na thina na nikukorwo na makiri ma andu kai haragia thina o riria mungethaniro ureka mishemanio. That is the question. Tondu niki kiratuma mishemanio yothe igakorwo ni iragia vurugu. Ile time ona ria mathie kanitha ukaigua mathie kuna kuragia vurugu. No andu aya angi mathi gutiragia vurugu na gwakorwo riri ukona atiriri at the same time kwi hindi kuragia na cases gwakagia na issue ya muthemba ucio such a drama yacoka yeko investigation ri taru ya koiburi ri iga create a lot of hype, a lot of public attraction, igacoka igakora ndetwe ori you must be managed, so it's not viewed gukorwo andu aya ri some parts, some components yo horo cio ri they could be stage managed. These are people who have excelled in drama before. Oko ni ta andu ara marapati leader wao ri marara ri yandu drama, so we can rule out the drama. Wow. But what we are saying and what I must assert ni andu othe marekwo mathie kure mekwenda guthie angikorwo matiro-ina watho angikorwo matirahatarisha maica ma andu aria angi mundu wothe ne kwenda kuheo liberty athie haria kwenda aririe na aranirie na andu aria mekwenda kwaraniria, but still ni undu wa order tondu gukiri na watho wikuo uhitukitio ni ya wakiri kagucia kuria bunge wa Public Order Act ugaga okorwo ni urenda gwika mucemanio wa public notify the OCS, notify the OCS within a particular time frame. Okay. Nigetha provide security. Okay. Toru mungithi muhudi mucemanio within a particular area, OCS doi muthina mbena mucemanio, then even the OCS will be held to account. Very good. Now, do the ungihitana hau, okay, the OCS of that area, he will be held to account among other security agencies. Okay. So for the purpose of order, to tariu kono marauga atiriri, ithuiri turaumire kanitha turathia ya mucemanio na maya nimo marua maria twahetwo na kana notification ile twaheanite kwa OCS ya kuga ni tugukorwo twina mucemanio, that is okay. Okay. But all the same, people must be cautious, including our police officers in the use of firearm. Kuna guidelines irarutirwo ni cabinet secretary wa interior on the use of firearms. They should be used very sparingly. Rithathi tikindu gia guthakwo nakio koguo ihuthirwo sparingly na wandu maheana itio. You don't have to go to an event nigetha ucreate content ya TikTok wonani utwoni uria wirume ati ni uhotire kunyita muthigari wa roda ni kuruma muthigari kuri andu marathie in such functions ni undu wa gwetha content na agigwetha political mileage nigetha mundu uge nie ndiraringa Ruto kurumia. Na even the president himself video kora hane kama ono macio he's in Ethiopia no ni kuigwa wakirika gucia matu kwaria haha mekuga ehe ne Ruto tumanire ne Ruto bikiri atia. So let us be objective in our conversations. Thank you. Wakiri ndira kurugira hari undu mundu gwitwo Kamotho auga ati maundu maria marekekire hau marari provocative kana ni ku provoke borithi mara provokirwo ni mundu gwitwo Ndegwa Njiru na ni ndaigua ni karaini koetwo ni andu aria mara support thirikari na William Ruto tondu mundu gwitwo Owino mwaririria wa borithi kana wa ni aragiriria borithi thiku ici kana aturaga no Owino ni arega kuga atiriri ati mwanake ura wetagwo Boniface Kariuki ura wendagia mask ura warathirwo ni arumite ura warathirwo ni arumire borithi agakona-ini akihurwo na rithathi akiuragwo gutuikaga muborithi ucio na utukana turona kuri ari kuraihu
na haria kahoni kau kari kona-ini na mask ciako kegitite ona ni atia ngiruma na gutuikaga ati ni muthigari ucio na kuria umiri okite ri ni kurumwa arumirwo ni kahoni gaka na koguo agikoraga na no nyende kuria mundu gwitwo Kamotho tondu turariria uhoro wa gatiba na uhoro wa watho ri na tukire kunora muthikiriria witu giki watho ri ni ha watho waragia uhoro wa mundu kuragwo na kurathwo na kuhurwo rithathi na kuhurwo tear gas atuika provocative. Actually that is a very good question na no nyende tuterithirie haru tondu mwatonora mundu ratuthikiririe haria miharati a provoke ni mundu wi hau akimwenderi kirabu akumuhura ruhiu rwa kiongo so tutikarore ati no rithathi mukurutanira mwi politicians tondu mundu uria urakoigwa ndari na kundu arathi maandamano ndari na giti arenda ndari na kundu arenda koguo we kiria arenda ni kunorwo nigetha mathi haria Njoku ona ng'ombe yaku yaria kwene ndukorage mundu ucio koguo riu ni tukwenda tutherie muno kaundu kau no tuone ta thaa ici tari o ateti na inyumwe na bodyguards na ithu twina kuo no andu aria turariria 95% tani ndire mucinga no ni ndiranyita ati ingi provoke no njikirie mundu cuba ya mutwe ta kiundu kire tukwiragwo kirari kuria Embassy Bistro koguo no wega twacokereria tukirore uhoro ucio nigetha tukirore tugakinora uria kwagirire na ninjui no tukunora muthikiriria reke turugitha tucokererie na kaundu kau tugateterithie na njira njega nigetha tucoke tuingire horo wa free education na horo wa terrorism charges na ninjui no tugukorwo na mahinda ma guthi tuthiete wega thaa mugwanja na ndagika 3 mathaa ukimenyithio ni bengi ya KCB riu ni mokite na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo irarugamirira mucio waku wothe wacoka ukaheo 5% extra ni undu wa kurugamirira maundu ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo ni KCB ni urakenera fixed interest rate ya 9% no wacoka ukaheo miaka 25 ya ukorwo ukiriha o kahora kahora. Kumenya makiria na ku apply wikinye ruhonge rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. I want to tell you Raila Odinga, William Ruto told me that NADCO report will go nowhere. He's just conning you and he has told Ichung'wa and company in parliament. Githomo gia tuhu kire Moi wa Kibaki atigira tuthondekera Uhuru wa Kenyatta agiuka gitwarithia na mbere William Ruto ni araigire ni ekweheria. Twathire tukiugaga pesa mfukoni, kazi ni kazi, maheni. Sisi tunataka tumuombe Mheshimiwa William Ruto kwa sababu kazi imekuwa ngumu na imekushinda. Usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure. Waachia hapo. Kama imekushinda wewe waachia hapo ili mambo mengine yaendelee. Uma weigiririku no shaba. Mihango ya kuhitana na murimu wa kansa ifatie kung'ethanirwo nayo ni anyitite mi othe na ruhonge rwa IPOA ni rurathuthuria giko kiria kiratabanirio muthenya wa ira kia maabitha borithi kung'ethanira na ateti a mung'ethaniro kaunti-ini ya Murang'a. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa ri mwega ni mohoro ma thaa mugwanja cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere jitagwo wa Ngui wa Ndirango. Mihango ya kunyihia utheremia wa mithemba ngurani ya murimu wa kansa guko bururi-ini ifatie kumbanirwo ni honge o undu mwe na nyititemi othe. Minister munene Musalia Mudavadi niwe ugite uu akiuga ati o ruhonge rwina itemi ria kunyita hari kugathika mawatho na mitaratara o undu mwe na guthukira kigina mihango ino. Aritio uu hindi ya kigomano gia kurunga ciigie murimu wa kansa kiria kirathie na mbere. The time to act collectively and decisively is now. Cancer is a growing national and global challenge. It continues to exert a profound toll on the lives of Kenyans and health systems. The burden of cancer is not just medical. It is economic, social, emotional, and psychological. For this reason, we must approach cancer not as a health issue alone, but as a national development priority that requires a multi-sectoral and multi-stakeholder approach. That cancer awareness is integrated into our school curricula,
and life skills programs. The Ministry of Agriculture and Livestock Development, as well as the Ministry of Investments, Trade and Industry, must regulate this is a big one. Carcinogenic products which promote health and nutrition and ensure food safety. Na rohonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ tharĩkĩra iria iratũngirio atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira. Mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan nĩ warutĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa atongoria ya mũng'ethanĩro magwĩkinyĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ tharĩkĩra ĩyo magĩkuruhania thirikari na kũhũthĩra maabitha a borithi kũmanyarira. Nĩ gĩko kĩrahanĩkire rĩrĩa maabitha a borithi marerĩkana maranyitanĩire na nyanake kũrigĩrĩria atongoria ya kumana na gũtabania mũcemanio wa mũingĩ. Mwena ũcio hamwe na arĩa mekinyĩtie wabici-inĩ cia IPOA nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Kamau Mũnyoro. And then they told us to lie down. I don't know, we were suspecting that injury is actually a gun shot because they shot around 6 times when we were lying down, the two of us. And they told us to shout 2 times. And when we shout 2 times, they're going to kill us. And they pointed the guns at us, myself and my driver. So basically we had to say 2 times so that we can be safe. These people you are calling goons came, they were around 10. But they are not goons. All of them had pistols. So this story of goons being joined to appear like they are with police, I'm telling you, it is that special squad of 101. Nĩ riboti tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa magũthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Tũgĩtigana na icio, thirikari nĩ thingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩcũrania kũrũgamia mũbango wa mathomo matarĩ marĩhi. Mwandĩki witũ wa mohoro Kĩrĩnyaga Richard Mugo nĩ woratarĩria. Thirikari nĩ mũrĩkĩtwe nĩ a Kenya nĩ kĩrĩa kũrerĩkana atĩ ndĩkoretwo ĩkĩthikĩrĩria ona ningĩ kũbingia wendi wa mũingĩ mwathanĩre-inĩ wayo, na ningĩ atongoria matiganĩte makoretwo makĩbeana mwerekera ũtarabanana ta mĩario ĩgiĩ gĩthomo gĩtena marĩhi. Wanjikũ ndakoretwo akĩneo chance ya kwĩyaria nĩkĩ ũrona okorwo nĩ thirikari ĩgũkĩgĩkĩra kĩũndũ ta kĩu. Kũgĩkĩrĩ ũgu a Kenya nĩ mokĩrĩre atongoria arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari ndĩna ũhoti wa gũtwarithia na mbere tabarĩra ya mathomo matena maribi. Ngeuria atiriri niki kiratuma thirikari ire mune mathomo na ni undu wakorirwo umwambirie ni thirikari ni kaba maundu mothe marugame no boro wa kithomo ukorwo beto priority ya mbere. Guku aria maranĩria na kameme kayo ka muingi makiuga ni kurumirira mutaratara uyu na mba nene ya a Kenya ni mabotete kuthoma kunina kithomo kia bure ni kunina wanina bururi ni kunina wanina maundu maria Kibaki atigire introduce kithomo giki kia bure gikwa gitetie muthini wa kawaida muthini uria akoretwo akinyirirekete akaga irio cia kuria niguo twigike ati thirikari ite afford kuthomithia ciana ni maundu ariku marokire mbere yayo matarari kumbere maetuma itigavote kwa fondi kuribira ciana fi na ugu kwena bata thirikari itheme gucerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩthukagĩrwo cukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo mũciri wa Karori tũronire tũkigua the State House ĩra renovate na bilioni kuma makĩria ma bilioni 10 waigu mũndũ nĩ akua ageka donation mwana agĩthomithio agĩe na kĩthomo nĩ kũbota gwĩka maũndũ macio ona gũtena donation icio ũkoretwo ũgĩka kũnongũria na njĩra gĩtĩo president atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra kũrora gĩthomo nĩ bungũro ya mũtũrĩre ya ciana. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na kũnyihio kwa mbeca cia gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathomo kwaya gũthinĩkania namba nene ya thukuru na njĩra nene one kũringana na mwandĩki wa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rũhonge rwa kaunti ya Nyeri Francis Wanjohi ũrĩa oiga atĩ ũhoro ũyũ nĩ wa kũmakania nĩ amu kwĩna thukuru itahotete kũrĩha mathirĩ manene marĩa macigũmĩire ũndũ ũrĩa umanĩte na kwaga gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arakinyĩrĩria ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria aciari kuona aingĩ maya gũcũngĩrĩrio kũrika mũhuko ona makĩria o rĩrĩ matarĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo. Nĩ mĩario yũkĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ yonekete gũcenjia mũrũgamo ĩkĩranĩra atĩ gũtirĩ na mogarũrũku ma gũkinyanĩrio megiĩ gũtabarĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ.
Riu uhoro ni murito muno tondu ni uko affect macukuru maingi muno. Already macukuru mena mathina maingi, already macukuru matihotete gukorwo makireha nginya suppliers na mathire manene no riu ningi thirikari ni auga uhoro ucio wa kunyihia ni rarehe uhoro ucio wa kunyihia marihi maria ireheaga capitation kuri arutwo. Ni uhoro ukurituhira macukuru no ukurituhire aciari tondu riu deficit ino yatigwo igutigirwo aciari na aciari ni mahinyiririkite gwa kahinda gaka muno na aria angi ni athini matingihota kuriha mbeca icio. Koguo tukauga uhoro uyu ni uhoro ukwenda kurorwo undu na undu ungi tondu githomo ni kindu kia bata muno bururi-ini. Githomo nikio maundu mothe, githomo nikio kiigananagia andu othe bururi-ini na riria gwatuika riu githomo gukorwo gia itonga ni uhoro mboru muno. Kuri na ciuria undu mwe na mwikuaniro wa utunyani na ungumania wa kigena kia marihi ma hathara kuri family iria endwa ao manoragwo kana makagurario ni nyamu cia githaka mwena wa Transmara ya muhuro kaunti-ini ya Narok. Oni thutha wa ceki cia muigana wa ciringi milioni 69.7 kuheanwo o ciumia nini hituku indi itigana gukinyira andu a family cio. Kuringana na Malit Olekogoyo ora ni muikariri giti wa kamiti ya thayo mwena ucio, arauga ati aingi aria mabatie kwamukira marihi macio matire maramukira ona ndururu. Marenda urugamiriri wa ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS gutigirira mihango iyo ni yakinyanirio na njira ina waragania. Kuna mpango ambayo alikuwa imelipwa watu ambao aliuawa na wanyama. Tulishangaa kidogo sababu watu ya huko hasa watu ya Keringali, watu ya hapa Angata, watu ya wapi ya Longorian, watu ya wapi hawakulipwa. Tukatengeneza mahema, tukakaa kwa wingi tangu asubuhi saa 1 mpaka saa 11, hakuna mtu alilipwa. Ripoti iyo kuma kaunti-ini ya Narok itutirihire mohoro ma itharire ria thaa 7 indi wona ciahanda wega thaa 8 cia miraho. Negucokereria na mohoro mangi ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayuka Muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonyo wa Bugwe Men Hinashara ginya thaa 4 sanchamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa 4 ginya thaa 8 kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 ginya Thinashara homoka na Man Simon na Kata Thinashara ginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Muingi. Dose ya Mwago liu 4 times stronger. Nyina wa King'ori wathiko hiukite uguo ndamba kuguthuka mucie kuonia King'ori homework thiku ici ndaranyita mathabu na kirudi arugo kane wira kane kumuonia mathabu tutaigwite horo wa Career Center ate Career Center ri ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njira hothe ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Njira ino rahuthira gaming technology na AI kuhuthia mithomere ya mathabu. Nero ni njira ya kiriu ya guthomithia ciana mathabu tondu ciana cia thiku ici ni njugi muno maundu-ini ma technology. Wina ciringi 100 tu mwana ni aguthoma kiumia kigima na wariho kaheo 50 MBs kuma gwa Safaricom. Download Office of Career Pathway omothe kuma Play Store kana hesabunaweza.com. Shagura practice maths ikira details cia mwana urihe ciringi 100 tu na mwana akenere guthoma mathabu kiumia kigima o hau thimu-ini yaku. Wina kiroto gya kwigwatira mugunda na duramenya ha kwambiriria nyitanira na atarani kuma Farmhold Ventures Limited Jumatatu tariki 28 tukihumuka utaririo maigi megi land investment mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja tuajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama,
Pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda? Ni nani atashuka? Na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wena shama na riria wari amwe na family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Right, thank you so much. Good afternoon. Shedete wega thaa mugwanja na ndagika 19 tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Turanoroke watho ni wakiri mheshimiwa Kagusho kuma Korea mukoro-ini na twina Dr. Adrian Kamotho na matutu arite wega muno makiria no bill cia kwa ngoheka nigetha ngirikia guciriha tucokererie. Nithengio muno muthoni wa Kirumba wena Chef Gathemba kumwena wa studio de guku mwena wa Gatundu twina road show ya KCB Mavuno T-Loan guko niko twakorwo tugicerera aremi muthenya wa umuthi aremi othe ya macani na niyo twakorwo tukimera ati maroni maya maraheo makuma ciringi 1,000 nginya milioni 3 makumahotithia kwandandura biashara ciao kuhotithia gwika kaundu kangi na tukamera ati maroni maya marareho na kwa ihinda ria miaka 3 na maroni mundu wothe murimi wa macani na akoro ena account ya KCB ucio ni urakorwo ki benefit na maundu ma mothe na tukamera ati agikoro ndwi na account ya KCB ni urahinguriro account na urabatara tu gibande giaku your ID card na KRA pin kiu no kio urabatara tu then kuma milioni 3 roni rwa kuma milioni 3 kwambatira riu ni secured koguo no twako tugicera matura ma itura mirore twagerera ku ni twathi kundu kuretwo gitwe ni twathi kundu kuretwo Karinga koguo ne twakorwo tugithiruka na riu turorete mwenda wa githunguri tuthiete guturirekeria Limuru na maraiga ni furahia mavuno kem na KCB maundu ma mothe na nyongerere ngwire ati mundu ura benefit ni ura arima macani tu o uo tu na korwe thiini wa bengi ingi nena hena roni arariha KCB ni maragura maroni ma mothe makamare thiini wa KCB makamarehira ku na magathie na mbere na savings yao angikoro mundu ara save bia ciake thiini wa microfinance kana gwa sacco ne marathi makro savings ya kura cihana ciothe na marahota gucithambia magacirehe thiini wa KCB koguo no turamera we utari na account higura account ya KCB okoro ki benefit na maundu maya mothe. Thank you muthoni wa Kirumba.
Right, thank you so much. Na mugirute wira vio tuthiete wega ni ngatho. Murimi wa macani agakorwo aroretwo na njira njega muno ni vengi ya KCB. Nguriha biru igire tucokererie na horo wa kurikireria political intolerance. Ni turenda twingire horo wa githomo ucio ni very serious. Na ni njui ni tukuhotithio ni Ngai athuria mangirutira mathie tu o ndagika nini na metikire mahiuhie kutunora turi horo wa terrorism charges na IBC menopause nyuma hakuhi kuga menopause menopause kwirori ciari ngumo marori moekaine ta UD mari manyati na mandovu icio rori cioekaine na wira icio rori nicio ciatamburikanite maginya kuingira kuria macinani na riu ndeto njega ni ati rori ici cia UD ni icokete rungu rwa Isuzu East Africa iracemborerwo guku na ikenderio o guku ni Isuzu East Africa komenya ndeto makirie ciegie rori ici cia UD ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi 997 997 we 997 wai ocio ni ndoha 1 million Kenya shillings. Nema uyu ni uhoro wa ma. KCB Bank meta partner kwa ground ni marako wewe murimi wa kahua na macani ngombo ciakinyagia milioni 1 citare na security kuhitukira KCB mavuno loan hura thimu umuthi 0711 087 000 magosot hau. KCB, for people for better, regulated by Central Bank of Kenya. Arumia ng'ombe cia iria ni moya ati ng'ombe ina ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ na mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy League. Highchem Dairy League nĩ cumbũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe na ikagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Highchem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Highchem Dairy League itumaga ng'ombe itie ndume na ihenya ikage appetite na ngothi yao ikanyoroka na ikage na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku grams 100 o muthenya na wongerere grams 15 o harĩ lita ya iria ng'ombe irutaga. Highchem Dairy League yonekana ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Highchem Dairy League, because every drop of milk counts. Right, thank you so much. Tuthiete wega tugicanjamuka ni ngatho niä njätagwo Baby Top na Baby Top endaga karĩha biru ciothe nĩgetha twatua nĩ kũnorwo kĩwatho. Oh my, ni kuenda kutamba ahũthĩrire marori ma UD gũkũria biacara itũ na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũgũcenjia nĩ ndĩ mũruno wakwo ũtandiga rori yakwa ya UD ĩthondekeirwo barabara cia East Africa ĩrĩ hinya na ningĩ nĩ ya kwĩhokeka. Thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruno wa mana wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD, ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe. Njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ. Kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biacara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Moikari wa Rwaka, ta imagine bengi ĩtarĩ na monthly fee, ĩtarĩ na marĩhi ma ledger na ngombo ũraheo kuma ciringi 100 nginyagia milioni 3 bengi-inĩ ya Equity Bank. Equity Bank nĩ makũreheire motungata ma gũgũteithĩrĩria gũkũria ũtũũro waku hamwe na biacara yaku. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Right, commercial break ni athira na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo chef Gathemba the tea master. Rĩu ũhoro ũrĩa wĩ gũkũ wĩtagwo cai tu. No ndĩrongania. In other phases nĩ kũrĩ cai wa off the mic. Na twathi off the mic nĩ tũheagwo cai nĩ Dr. Adrian. Na tondũ nĩamenyaga kamera nĩ ĩramũrora atũheaga cai etagũtheka. Na tũgakĩgenaga commercial break. Reke tũcokererie na ndamũthaitha please, tondũ mũthĩ ona tũtikĩrĩ na mawakiri ingĩ nĩ njũĩ tũtikwenda kwaga kwĩtia kũrora kĩũria ona kĩrĩkũ. Nĩ tondũ nake producer witũ nĩ agwĩcokia arigwo atũthondekagĩra ciũria njega nĩgetha tũgathi tũthiĩte na ihenya na tũtikoragwo tũkĩrĩkĩrĩria ciũria. Koguo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa political intolerance. Heka ũndũ kuga mheshimiwa Kagusha please na 30 seconds kindly. Harĩa ngwendaga kũgweta nĩ ũndũ mũndũ gwĩtwo Adrian ekugĩte nĩ akwarĩtie ũhoro wa limitations on rights and liberties. Akauga atĩ mũndũ nĩ akoragwo ahetwo mahinya nĩ gatiba ma rights na liberties no agacoka akauga nĩ iko na limitations.
gatiba itwiraga ati wona limitations kana waingira thiini wa level ya haria rights ciaku iri limited na liberty ciaku ari gituka limited ni gatiba ungikiruka hau uguo twike ni weka undu muhaka wa haria limitations ciaku ikinyite wagiru ni kunyitwo uthitangwo na thitangwo thiini wa igoti tikuhurwo rithathi no tikuhurwo rithathi na tikuragwo na limitation ici ni cia mwena umwe kana ni cia andu othe are there special Kenyans are there just Kenyans are there opposition leaders is the constitution right for everybody gatiba ya Kenya ikoragwo ithondekeirwo mu Kenya wothe na koguo ona aria mararia maundu matagireire na maka inside Kenyans na magakorwo makiiguika na makiaria mitambo-ini na ni masupportaga thirikari magirwo kurerwo makinya oro macio toria wiriga kuigwa kamketi akiaria na rira wiriga kuigwa na mawaziri ya thirikari kuga mundu ahurwo rithathi maundu macio mothe ni makiranite na gatiba ya Kenya na ndungitikirio wikarire giti ukorwo ukiaria mauta macio koguo mundu ni agirwo kurwo akijiuzuru na agakorwo akiwerwo makinya ni thirikari koguo mundu wothe ungikira rights ciake aingirire rights cia mundu uri ungi ni tondu wa gitumi kimwe kana kiria kingi watho itu wa bururi wa Kenya ni uheanite njira njega muno ya guthitanga mundu ucio nigetha riu agatwarwo kuri judiciary na nigetha na riu makamuhe the verdict area yagireire na makamuherithia no thirikari kana watho nditikiritie thirikari ati tondu mundu ni aruga limitations ciake akoragwo tondu tungituika society itu iguthii uguo ri tuko tuhana ta nyamu tuko tuhana ta anake mundu arikagorie kwenda na agacoka akaherithio ni mundu uri ungi na njira oro yothe na nikio bururi witu uri watho na koguo tutingikiuga ati tondu mundu ni ekite ate kana ate but at the same time ono horo cio wa provocation icio gukigwetagwo haha ti horo uri ho tondu mundu gwitwo Ndegwa Njiro na mawakiri macio ronde hau makiaria na muborithi ri ni kwira mariraga muborithi amahingurire njira muborithi ri akamera mutiguthie na guku muguthie na kou nake nao makamuria atiriri ndungitu decide kura tuguthie tuguthiaga na guku nake agakiuga mutiguthie na guku nake akamuria niki akuga ati ni watho arafuata no nao makamuria ni watho uriku urafuata iyo ni confrontation irare reke tukinye hau ni undu wa matha no wega gukiuga thirikari na mung'ethaniro wa mbere ni maheane gitio na wa keri thirikari ni iraruta wira muingi no kona ni irageria nekageria no hagoka o anake makamia ruwi na rugongo atumia makamia ruwi na rugongo magathukia wira uria mwega kurutitwo na hinya muingi na mbeca nyingi na investment nyingi koguo ndireciria onayo thirikari ni gukienda kirore ni atia tondu rimwe ni urathi uguo kamaka no anyway Ngai ni agutugitira reke tuthi thiini wa free education na tukwanjire na Dr. Adrian nderiga kwaria Dr. Adrian na njui ni mugithomo na we uri mugithomo na ni uhoro wa last week CS Treasury John Bandi ni okire na kiuga ati government cannot sustain free education from secondary school capitation area ekekorete kana which has gone down from 22k to 16k. However, the president came out yesterday to say free primary education is here to stay. Dikioe thirikari kana rimwe kuri mundu rokira mundu areka wira uria kwenda CS arokira akaiga uria kwenda nake president akauga o turiguite nake Raila aiga nake uguo na noguo turakiona gukiri na instructions iraheanwo he umwe rauga mutigwika o mwako riu tutiramenya what's going on no horo wa gishtomo ni horo very crucial tokoria why is the government giving conflicting information on free education? Is free education sustainable both for primary and secondary? Why is the CS saying the program is not sustainable? Is he adhering to what the government is planning? Nika udoge kuoe na ke badi araropoka mbere ya daramai na no nyende gukorwo ndi hau na nindagweteire Dr. Adrian Maisanto ndwari haha na ni kaundu gatakiri na uhoro wa education na ndikwenda kau tukahutie ni kuheana na muhano uyu government spokesman nerega kuga ati akorwo ndurihite hustler fund thiri uria kombete ndugukorwo ukitungatwo ni SHA na uhoro ucio gicoka gugituika hi no taramenya uria arakiuga na uria arakiuga no wathikangiriria ningi ni uraigua utarihite SHA mwaka ndirakuhe tungata. I don't know how that true is. Nyenda kwaria na maundu meho umuthikire no ngitwira
ati riu ndurariha per month ningi urariha per year if you're paying about 680 or something riu urariha mwaka hakuhi 8,000 na maundu matiganite ugakora he maundu maroigwo ni thirikari ni aruti wira a thirikari mataratwarana na uria kuna mchanganyiko wa mambo na miogeo. No Dr. Adrian ndikiwe maono make na tumwitaga ndagitari ni tondu ni product ya githomo. Reke tuige maoni make megie githomo. Daktari, githomo ni important muno. Yes. Tondu uthuria ni wonanitie ati a society, yes, an educated society ona capacity yayo, yes, ya ku-generate kana ku-raise what we call the domestic product, GDP, yes, ikoragwo more enhanced. Ningi githomo ni kia mundu capacity ya gwetha opportunity anywhere across the world. Yeah. No wihote kwiyuriria uko wina githomo. Yes. Hari uria ungigariura kungikinya mwena umwe ni woma wina tumaratathi right, no umagare uthie mwena ungi. Tariu tene muno he hindi ndaumite guku ngathie Rwanda. Oh, okay. Na ukaheo wira na ngaruta wira. Wow. Oku Rwanda oku town. We mwalimu kana we ndo wajirio ni utuika lecturer warakara Kigali University. Wow. Maratathi nimo magutwarire kuu. Yes. No riu ri kuu ndiahotire guikara muno tondu nakuo ndu gutikire cai to ria mwendaga tungikorwo naguo guku tukiguana nacio mbembe cia kuu tuigua ati ni thaka ninyo mugaga riu kuu tukigua guo niguo kuhana guo noguo kuri no kigua cai wa guku niguo mwega na niguo cai hindi yo tutia streamer kwari around 2000 and something. Wow. Hindi yo tutiakire na live stream stasida koretwo akinya stasi uguo riu gikiona gihunduke kuma hindi ndacoka guku ndicokaga ndiumite guku ringi na ndi kundu kungi nguthie niguo ndaria raicire. I am made for domestic use. Wow. Not international use. Ye de roko. Yes. Koguo hane tukuhurukanga. Githomo kiambiriria gwikirirwo hinya. Yes. Ni mugathe founding father. Yes. Jomo Kenyatta. Augire twahea wiathi twina maundu matatu. Yes. Critical. No mwe wagu wari education. Yes. Kupambana na utoa ujinga. Ndwetagwo ujinga. Ungira mundu ena ujinga ri ona ni ekore guka thukuru aikoro ka ujinga ira kutojua. Tutapambana na kutojua. Right. Kana ignorance. Yes. Na horo cio koretwo wikireirwo subsequently. Yes. Ni ma president aria mangi mokite thutha ucio ona moinie kireirio horo wa githomo muno. Na nginya kinya handu ni agituheaga karia nigetha maziwa ya watoto wa Nyayo tugie na nguvu ya misuri nake mwathe Mwai wa Kibaki agiuka president Uhuru nake agiuka agika reforms yake. Yes. Na president Ruto nake ni tuonete maundu maria areka ma ku boost structural reforms ni undu wa kumitwa sustainable. Yes. Undu uria ukoretwo wiho munene ni atiriri githomo over the years ni gikoretwo kina issue ya underfunding na hihi ti undu wa gukienda ni undu wa gukorwo bururi witu resources iria wina cio igakorwo cia spreadwo itiraiganira maundu maria mothe tungihota gwika tondu githomo still takes the lion's share. Yes. Of the budget. Na ni kwambiririo horo wa free education kuma hindi ya Kibaki na gukagia na capitation mbeca iria cia sainagwo ikorwo igithie thiini wa thukuru na fige igasetwo. Riu fige yo yasetwo ri unfortunately fige ria yasetwo gwatuka ni guguthie 2,000 kana 2,200 ri unfortunately by the end ya the year
the academic year Yes. ugakora mbeca iria ciatũmwo thukuru itinaringana na mbeca iria cigwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa budget na ikagĩa na effect tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũkũ-budget agerirwo na budget ya 2,200 per student rĩu wagĩka mathabu rĩ okorwo nĩ procurement ciaku ũgagĩtara wĩna budget iyo tondũ nĩguo mathabu ma thirikari magĩthiaga based on the zero budget awaiting collections rĩu at the end gũkagĩa na so many discrepancies na rĩu cumulatively gũkagĩa na arrears kuma hĩndĩ ya Kibaki around hĩndĩ ya Kibaki rĩ gwakorwo na delivery yarĩ about 75 to 80% ya mbeca iria ciekĩrwo thĩinĩ wa budget gũkagĩa na shortfall ya around 25% mbeca itanakinya na nĩ igũkomitĩtwo woka tenure ya Mũgathe Uhuru rĩ nĩ ũndũ wa pressure nacio rĩ the shortfall was further enhanced igĩũka between 50 to around 70% on an annual basis so cumulatively gũkinyagia rĩu rĩ kwĩna mbeca ciagĩrĩirwo no gũkorwo ithiĩte capitation over the last many years itakinyĩte which is more than 70 billion mbeca ciagĩrĩirwo no gũkorwo cithiĩte thukuru-inĩ cia budgetĩirwo no itiakinyire either because there was a correction shortfall mbeca iria cionganirio nĩ thirikari hihi kĩnyiha ikia commit mbeca iria requirements cia finances so koguo mbeca icio rĩ itiakinyire thukuru na ngwĩciria naho hau mũndũ gwĩtwo CS Bandi arageria ku explain Bandi is an accountant nĩ mũndũ wa mathabu na ũngĩkorwo wĩna mũndũ wa mathabu rĩ ndũĩ we ũmwĩraga rĩha ng'ania kamwĩra rĩha chef rĩha wakiri rĩha ũrĩa ũngĩ no rĩu we nĩ arĩkinya handũ nĩ akorwo ũguo akora atĩrĩrĩ mbeca iria twĩ nacio haha kĩrĩa rĩ mũhuko rĩ mbeca ici no ciage kũigana kũrĩha andũ arĩa othe twĩ nao so that is what is pointing out kana akwĩre rĩu rĩ mũndũ fulani tutimũrĩhĩte mĩaka 10 mĩthiru tutimũrĩhĩte mĩaka 9 mĩthiru twĩna thirĩ wake ũigana ũna rĩu hena that issue na nĩyo it's an important conversation but yarageria kũraise na unfortunately he issue rĩu irakĩima njira hakagĩa na misunderstanding ũkerwo atĩ thirikari nĩ yauga ndĩgũcoka ku finance gĩthomo which is not true na president nĩ araklarify ũhoro ũcio arauga the commitment to ensure free education remains uninterrupted but we need to reflect tumenye atĩrĩrĩ tondũ tuga nĩ tũgũtwara capitation twatarĩra mũrutwo na mbeca iria twatara rĩ we must be sure atĩ mbeca icio nĩ ikuoneka na mbeca icio nĩ ikuhota ku sustain mũrutwo ikare thukuru ihote kũmũrĩhĩra maũndũ marĩa mothe arabatara if there is co-curriculum if nĩ gũgwakwo developments okorwo nĩ kwĩna mĩako ĩgwakwo mbeca icio ikorwo ikihota gu sustain rĩu that is what CS Bandi as I understood him araragĩrĩria but the beauty is to an assurance from the head of state himself atĩ gĩthomo gũtirĩ handũ gĩkũgĩa na interruption it will continue na rĩu ũndũ ũrĩa ũkũbatara rĩ tondũ mbeca nacio rĩ allocation rĩ itiheanagwo nĩ executive andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩprovidera mbeca rĩ nĩ parliament tugaga na in our on an ordinary basis they have the power of the purse mbeca cia bũrũri allocation budgets ciapuruvagwo nĩ the National Assembly koguo kũgĩkorwo kwĩna kũndũ kũrabatara kuongererwo mbeca niĩ nĩ ndatũma wakiri Kagucia ũmũthĩ okorwo hena mbeca irabatarania nĩgetha ciana citũ ithome please onokorwo nĩ ũrauga nĩ ũragĩthiĩ DCP na UDA no tũrĩ ona failo yaku tũgwĩte disciplinary no we amba wĩke atĩrĩrĩ ngorana ũrĩa ũkũbehave ngorana ũrĩa ũkũbehave kũringana na maũndũ ma gĩthomo reke tu support ciana citũ ihote gũthoma urge for more resources to be provided thĩinĩ wa mwena wa gĩthomo na mbeca icio na arĩa manengerwo rĩ magatigĩrĩra nĩ ciakinya kũrĩa ciagĩrĩire ikinyere arutwo ciĩkĩrwo proper management audit wega ikamenyeka mbeca ũrĩa ciũkire citarirwo arutwo 800 nĩ cioka ciahũthĩka ona na ciothe ciathiĩ into critical areas. Mr. Kagucia, honorable. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Bandi araririo ũhoro wa ma na tũgũcoka gwĩtĩkia makĩria
andu aya mari rungu rwa president yare maragia na makauga tondu maundu maria maugaga maita maingi ni gukora ni mama ni maratwira uria kuri ni ukuririkana president oro mweri ni oro uyu ni araugire githomo kia Higher Education Loan Board giothe ni kibanditwo wega na new funding model ni raruta wira wega na ciana ni iguthoma no wiki no engira rumireire ri munene wa HELB Higher Education Loan Board aroka arauga as far as they are concerned matire na bilioni iria kana mbeca cia guteithiriria gutwara ciana universities na kumarihira maloni mao na kumarihira scholarship meaning ciana makiria ya ngirigana ria 41,000 itikurihirwo mbeca cia Higher Education Loan Board iria cia loan na itikurihirwo scholarship no ungirathikiriria president wiki imwe mbere araugire twi sawa maundu macio okay president yakauga SHA ni raruta wira but ungioka taru thibitari ya mukurwa-ini na noguo thibitari ciothe ihana na Kenyatta ndenda wakiri ucoke kiuri-ini giki nigetha tuthie twina ndagika 15 peke yake that's okay noguo ndagukuonia atiriri ndenda gukuonia consistency ya ndeto iria president yaratwira no ticio ciama ici urona citwaritwo atia cia badi ici cia badi ri badi no araria badi no uratwiririe uhoro wa ma na badi no kuruta ararutire Kanyau kiondo he let the cat out of the basket aratohoka aratuonia uria mubango hana ni njiriga kuga orosho-ini no ngiuga atiriri githomo kia gitari marihi ni kiraninwo ni president Ruto thiini wa bururi wa Kenya na ngiuga ni toni ndimuthomete wega uria aragia na uria ciragia ri ngiuga uria aratwika kindu gitagwo shock therapy shock therapy ni kuka kaigirira kindu kiritu tutikuriha igeranio mukanegena wona mwarikia kunegena ri riu akauga okay ne twamwikirira budget iyo do you think no maherie githomo giki gia buri ni mekweheria ndenda ukuoni uria mekweheria na ni mekweheria by the way it's not a joke ona moiga matikweheria shock therapy rutaga wira uguo mauka magekira kindu kinene iguru mwanegena muno ri makauga ni ma withdraw kindu kiu makauga ni macokia budget ya kigeranio now magacoka horiu makambiria riu o undu ucio makugite haria mbere-ini ri riu makambiria ko implement bit by bit riu ni ko manage maramu manage riu so kira kirathi na mbere horo uyu wa capitation marauga ni mara reduce kuma 2022 iroka 2016 but I can tell you this ti hindi cia reduce for the last many months kuma rira thirikari no yoire wathanire mbeca ni cia reduce kuma 22,000 iyoka 17,000 that is the truth but the unfortunate thing ni ati mbeca ici ona cirehetwo 17,000 ri itiatumwo thiini wa macukuru that's the truth ireko atia mwaka mugima urona mwaka mugima cukuru utumeirwo mbeca cia mwana 12,000 kana 11,000 itirakinya ciothe irorera ku mbeca icio wona cionganio ri thiini wa bururi wa Kenya ri idaivatitwo ciothe igatwarwo thingira wa iregi mbeca ici cioetwo ciothe igatwarwo maundu maretwo empowerment ni uraigure tare weekend uhoro uyu urari kura Kimorori maroire mbeca milioni 8 iratwarwo Kimorori nigetha ithigeke empowerment ya raia kuria Kimorori no wathikiriria empowerment ino irathigekwo kou andu marathie makanengerwo mbeca grupu milioni 8 irari na grupu 84 iria irari kou na in fact grupu icio ire na andu 100 andu 200 mundu uria urainukire na mbeca nyingi muno thiini wa empowerment iyo arainukaga na ciringi 1,200 mundu urainukire na mbeca nini muno arainukire na ciringi 200 ko ne mbeca cia githomo ni mbeca cia ciana cia kurihira ciana cukuru nicio cioetwo my god oro mbeca cia kurihira ciana cukuru ri igacoka ikoyo igaturo kundu gwitagwo ku repair kana ku renovate thingira wa iregi ni urona urarinovatwo oro mwaka ugacoka mbeca cio ikoyo igatwarwo kundu gwitagwo NIS mwaka uyu peke yake NIS marongereirwo bilioni 16 na bilioni 16 irarutwo budget-ini ici na by the way ungerora budget ya githomo ti ati ndira provide wo ona haurerwo ati ni bunge provider ti ati matira provide ti ati mbeca itira provide kana itira approve basically bunge tio yunganagia mbeca bunge mbeca ciunganagio ni bururi kana ciunganagio ni KRA rungu rwa executive no bunge niyo approvaga mbeca ura ikuhuthirwo riu ri mbeca itira approve mwaka uyu peke yake tura approve 650 billion cia githomo sector ya education no mbeca cia update cia kana cia approve ni bunge itirarihwo thiini wa macukuru tondu iria iramba kuheo kipaumbele ni cia NIS
nĩ cia defense ona defense ĩrĩa mareyongereire makĩria bilioni 32 never mind ona meyongereire ũguo no mareheria rangi ya andũ arĩa nini thĩinĩ wa rank cia defense ona mongereire mbeca cia recurrent nĩ maracoka makongerera mbeca cia borithi no mbeca ici irongererwo rĩ nĩ cia kũgũra tear gas nĩ cia kũgũra bunduki nĩ cia kũrĩha ndege cia gũkuua nene kũhe borithi rangi cia tũhũ cia tengerania gũkũ barabara nĩguo ipoa maroigire matiraheywo na kĩrĩa matiraheywo na payslip ũrĩa wĩiguire ngiuga tũkĩambĩrĩria mbeca iraheanwo rĩu kando ta njamba icio iraikagia mahiga mũthenya wa ira DCI arĩa tũreciria nĩ DCI rĩ ta rĩu acio mbeca ciao matirarĩhwo na payslip cia wĩra ũcio mararutaga mũthenya wa ira makoerwo ici cia ciana ici nocio cia ciana nĩcio irarutĩra wĩra ũcio tũgwĩka atĩa koguo na bũrũri wake haya harĩ handũ hangĩ mbeca iracoka ikorĩra nyamũ ĩtagwo e-citizen e-citizen nayo haha tũrarĩ harĩ nĩ ũraigua mbeca nyingĩ mũno itirakinya kũrĩa treasury nyingĩ nĩ kũra irora na tondũ e-citizen ĩno platform nĩ ya mũndũ binafsi mũnene wa bũrũri rĩrĩa atindĩkirwo nĩ Gen Z mũno last year augire nĩ aruta order within 90 days e-citizen ikorwo ĩcokeirio thirikari until today order ĩyo ndĩrĩ ya tuĩka obeyed na nĩgĩo kĩratũma one tũkiuga atĩrĩrĩ president auga tũtiretĩkia tũrenda mũno kũigua aya mena gũkũ thĩ mena ũhoro ũrĩa megwĩka atĩa koguo ũrenda kuga mbeca nĩ kũmisiusu iramisiusu na kũhũthĩka na wĩitangi mbeca nĩ kũhũthĩrwo irahũthĩrwo ũru nĩkĩo tongoria amwe makenanĩte ũguo basi of course na nĩkĩo ũrona twarũgama twĩra andũ na twathomithia a Kenya twamera haha nĩho mbeca irorĩra no nĩguo tũrenda thirikari yĩke once we do that tũgũka tũkagirĩrĩrio gũcemania na raia tukahũrwo na rithathi tukahũrwo na tear gas nigetha tũtikere Akenya ũrĩa kũrĩ no Akenya nĩ maranyita ũhoro ũyũ biũ na nĩ maranyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ona andũ wamekĩra empowerment ile ũramahe mbeca ile ũramanengera ciringi 1000 matingĩrĩa bithi ĩno mbeca icio matingĩrĩa bithi ĩno nacio they cannot afford the school fees dawa irathiĩ thibitarĩ-inĩ matingĩrĩha dawa icio no I'm asking tũgwĩka atĩa tũkũrora kũ no thirikari no nginyagia ĩcenjie mĩgendere yayo na no nginya ĩcenjie mĩthiĩre yayo but unfortunately I can tell you this thirikari ĩno twĩnayo ya William Ruto already nĩ decidete gĩthomo kĩa free kana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩtirĩ ho nĩ meheretie no marendaga kwehereria andũ kahora kaũndũ andũ mategũthiĩ makĩmenyaga mũno no ũguo mũndũ ũgwĩtwo Badi arekire arahithũria na ndĩreciria ona no nginya makoni mararakarĩirwo mũno nĩ mũnene wao mena Migos nĩ tondũ wa ũgakuo ũguo bunge no gũgĩtindĩkwo maragĩtindĩkĩtwo makĩria so kĩrĩa tũkũbatara gwĩka nĩ party ĩno tũreka hatha ici nĩ gũthomithia mũndũ wa kawaida nĩgetha a understand na ithuothe twĩkire pressure thĩinĩ wa thirikari nĩgetha gĩthomo gĩtikahutio ona na hanini na no nĩngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ ũrĩa mbeca cia gĩthomo ciagaga gũkinya gĩthomo-inĩ ona ihĩtũkĩtio nĩ mbunge na second that tũthikĩrĩria wathikĩrĩria thĩinĩ wa budget ĩrĩa ihĩtũkagio nĩ mbunge kũrĩa ya bũrũri rĩ nĩ ĩkoragwo na deficit ũkaigua budget ĩna deficit ya milioni 800 kana milioni 900 kana ona 1 trillion deficit ĩyo rĩ no mbeca ici imwe ciagaga kũrekererio na nĩkĩo thirikari ĩrathondeka budget ĩno ĩna deficit ũguo nĩgetha makamenya mwena ũrĩa mekũrekereria mbeca naguo ũrĩa ũngĩ makaga kũrekereria makauga mbeca itineka atĩa kũhorania itinaigana na unfortunately of course executive ĩrenda kũregana na maũndũ maya ĩkorwo ĩkĩmaikĩria ambunge no ndikwenda gũtetera ambunge oro nao tondũ ambunge nao maraikĩrio ũhoro ũyũ tondũ nao matuĩkĩte kunda ngũtũme ya president nĩ ambunge anini mũno maretĩkĩra kwaria ũhoro wa ma nĩ ambunge anini mũno maretĩkĩra kwĩra mũnene wa bũrũri ũrĩa kũrĩ na hatirathiĩ wega ambunge aingĩ mũnene wa bũrũri akorora marathiĩ makurumĩte na magũrũ na moko moete igũrũ makĩũria mũnene urenda atĩa makĩrwo hĩtũkia haha makahinga maitho makauga twĩre harĩa ũrenda tũcaene very good tũrehoka na nĩ tũrahoka thirikari ũguo twerwo nĩ Dr. Adrian atĩ matikweheria gĩthomo kĩu gĩa bure wĩra witũ nĩ gũkorwo tũkĩthikĩrĩria ũguo na tũkaigua anyway thirikari cianoka ũkaigua nĩ irahorania mbia ikarutwo gũkũ na gũkũ no nĩ tũkwenda ikĩhoranio na maũndũ marĩa mena priority tũrore ũhoro wa terrorism na manamo ũmũthĩ ndĩramũgatha no nginya mũrĩkie ciũria ici ũmũthĩ ndĩramũnyua thakame nginya the last drop terrorism charges still on bail and bond terms kũrĩ na andũ makoretwo makĩrwo atĩ manyitwo na mehia ma terrorism na nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ nĩ ũhoro wa being a terrorist nĩ kĩũndũ very serious nĩ kĩũndũ ta kĩrĩa tũiguaga kũrĩa Westgate na andũ arĩa maikagia nduthũki rĩu ona wĩra ũrĩa mũraruta mũnene
wa kurenga riboni ya beast na guku Masai Mara Dr. Adrian mucoke muga guku kwina terrorist ndireciria nyamu icio ni ithu turithiaga gucihura mbica tondu information yo ndiratwarana gatukona na tijio athongo makoragwo me very serious maingiraga ndege guka kuhura mbica tunyoni macoke maigue kwina terrorist matingioka ndigwiciria ndireciria ni turathii uguo ndikioi ni kuona ndirona ta kiritwa giu gikinene muno gia kuingata nginya atari na riri ni hindi ya summer, you know it's summer until September. But anyway, ndikioi kiundu giki gia terrorism oinyu murakiona atia. Is it a new way of government trying to instill fear and muzzle protesters? Thirikari ndirenda gukorwo na maandamano na ni democratic right ni haki ya mundu. Ndeciragia ohoro wa ona terrorism ndeciragia ona riria Raila apicitwo na matiohire mundu ucio gwitwo Miguna atwikite ni etagwo ni kukanera kindu eritwo ekire mamu apica na treason ekete treason riu twi terrorism na the complaints oigua complaints icio penalties iria iraheanwo na terrorist ucio amware manyititwo ta Boniface Mwangi uraigua ni 300,000 amwe 1 million terrorism na terrorist ni ithuĩ tũĩ ciĩ kũrĩa njera ikihorio cũrũ ciĩ na kĩoho kĩa life penalties or prison sentence for these terrorism charges in Kenya. Ni uraigua ta kiugo kiu gikinene muno kana ni gĩa kũmakia andũ? I don't know. Wakiri, you know I respect you in that side in the law. Na gakinya uhoro wa watho ri ni ndakurira ina watho uri uhana. Yes. Tondu ni hari ngurani ya watho. Yes. Na maundu maya mangi ma opinion na emotions. Yes. Na tondu nyenda gutariria watho nyenda guthoma watho kwamba team. Yes. Ta Harrison. No riu ri ni undu wa clarity wa icio no ya terrorism. Yes. Tondu ni ta twerirwo terrorism ri ni ta tu yagirirwo no gwikwo ni muwaria. Ni nduthuki. Muwaria. Riu nio tuwi mekaga kiria Al-Shabaab acio. Uguo niguo tu conditionetwo ati terrorism no giko gia guika uikie bomb. Nduthuki and those top acts. Urode a whole building. Far from the truth. Osama bin Laden. Uguo tiguo kuri. Okay. Tuone kuri watho. Uhitukitio. Ni bunge. Na twina muikari umwe wa bunge haha. Na ni ngwenda muthikiriria ugatest maundu maria urerwo ni muikari wa bunge. Yes. Uria turehete guku. Wakaguci wa mukuru-ini. Akwira githomo gitiri na mbeca na bunge ni wehenaga mbeca ri. Ndukaugie undu. We ukirio uguo tondu ithu tukiraga oro uguo ithu turi andu agukira ithu tukiraga uguo akwira kamotho tiga gwitua mjanja mbere ni atiga gwitua mjanja ya fana arakirikia ate ndeto cia mahe aria kamotho aria ni ithu tikuheta hitana aria budget ri tutire na time budget ya ngiri 22 wakiri aca ni hitukia wakiri ni sawa reke twambe tuingire terrorism please nitugacoka twarikie tukorwo na field ningumuhingurira nditimurano ya ndagika cigana na ndona ona kamotho ndagira gitwira atiriri imacukuru maya non existent ri wakiri no amenya namo maingi nimo marakua mbeca icio order ici ghost nituguka hau terrorism act tuthome makiri mukorwo-ini mau macukuru non existent reke tonoro wa mbere tondu ni njui terrorist ni gwikia nduthuki wakiri tuthomere watho no arikia wakiri weria ke tuthie riu ri he watho witagwo riri witagwo Prevention of Terrorism Act of 2012 na section 2 ya watho uyu ri ni definaga what terrorism is what a terrorism act is na terrorism act watho kauga means an act or threat of action which one involves the use of violence against a person. Iyo ni imwe. Ati undu urenda kugita mundu kuhuthira hinya wa githuri kugita mundu. Number 2 endangers the life of a person other than the person committing the action. Undu urekira mundu ugwati. Agiko ni urathi ukoya ihiga ugaikia na nduire gukora u
that is an act of terrorism. It endangers a person. Kuoya ihigo gaikio go nyuguto buruguto kana kuoya rithathi na iria cirakio na imindo kuoya kimindo, kuoya anything, any projectile ni terrorism. Number 3, creates a serious risk to the health or safety of the public or a section of the public. No waigua undu urarehe risk ya health or safety of the public or a section of the public. Undu wothe urakuruhania ugima wa ungirehe ugwati kuri ugima wa mwiri wa mundu wothe. Iyo nayo no terrorism. Wakana results in serious damage to property. Aikone guthukia kindu ucine kana uthukie na njira ingi hura kana monde iyo nayo no terrorism. Na tiendithia ni uroiga ni watho hetukitio ni bunge iria twina representative thini wa shu ino. Toma hau namba 6 involves the release of any dangerous, hazardous, toxic or radioactive substance or microbial or other biological agent or toxin into the environment. Waigua kurekereria thini wa environment kindu giothe kiri no gwati, dangerous, hazardous, toxic, radioactive. Iyo no terrorism. Ewe gene interferes with an electronic system resulting in disruption of the provision of communication, financial, transport or other essential services. Guthie uthukagie mitambo, weja bara uthukie infrastructure, gukorwo gutiri na communication, internet ni yagwa, terrorism. Namba 8 interferes or disrupts the provision of essential or emergency services. Wanyita emergency services ni ta iriku ni ta mundu murwaru gutwaragwo thibitari ethe-ini wa ambulance ni aga gukinya to ni uhingire bara. That is terrorism. Number 9 prejudices national security or public safety. Undu wothe urekira hatika-ini uhoro wa ugitiri wa kibururi kana public safety undu kuruhanitie na safety ya muingi. Riu ndihota gugithie gwithoma maundu mothe ni undu wa mahinda, but uria ndenda muthikiriria nyite ni atiriri terrorism ti uria kweritwo kana uria ui. Terrorism definitwo ni watho, ti uria mundu eciragiria na ti uria tukoretwo tugisocialize tukerwo terrorism no mundu okire na itharaita kana bomb aringe nyumba. Acha terrorism uguo niguo radifainwo ni watho, na riria watua guthitangwo riu uguthitangwo on that basis. Ni uthire weka kindu kia interfere na emergency services, ni uigire mahiga bara wagiria andu magirwo ni gukorwo magiheo emergency services maheo. Riu icio ni cio riu test iria ikuhuthika na ukona nikio andu marekora me hatika-ini. Watho hutagia mundu wothe. Koguo na bodi riria marahinga barabara andu matigoke wira kana makara mahiga na watho ucio ni kumahutia. Riu nayo ri iyo nayo no nginya uthome kuringana na mawatho mangi tondu kuri National Police Service Act, Police Standing Orders. Riu there gukire mawatho maingi, but this one ino ni straightforward tondu ni kuringana na uhoro wa majorly public safety and security. Wakinya hau ri kuri na penalty ungika maundu maya mothe ri ni kuri na kindu gitagwo riri penalty iheanitwo under section 4. Yugaga atiriri a person who carries out a terrorist act commits an offence and is liable on conviction to imprisonment for a term not exceeding 30 years. No igua no uhogia miaka 30 no iko kiria weka nikia cause death. Na section 2 irauga where a person carries out a terrorist act which results in the death of another person, such a person is liable on conviction to imprisonment for life. Aikono weka kiko kia terrorism wathie wacina borithi gwakorwo ni kuma na andu kuu thiini mekuhingiritwo maremwo ni kuma makwira kuu, you are liable to be imprisoned for life upon conviction. Riu uguo niguo watho uyu thiaga wa terrorism. Gukire watho ungi wa arson, gucina nakuo arson
once you are convicted on arson, you are liable for imprisonment for life. Gucina anything. Nyumba kana ndeku, gucina ngari, gucina ki. Arson. Ikuaga kioho kia maisha. Koguo mundu ena information hiyo muthikiriria ndiraguo horo wa watho na nikurikia ndirarikia. Please ni undu wa itha. Nikurikia ndirarikia nigetha ngwe chance. Riu mundu amenyete maundu macio ri ni wega nigetha riria urathie kuria ri ukiengage no ndu ri ukamenyaga the risk area iho tutigathie ni hakoretwo hena icio ya riri ya andu ati mathitangwo ni ndu wa arson ni ndu wa terrorism makagwitangwo ni ndu wa arson. In fact ri ni ingira my client agiko wathitangwo na terrorism ri we thie kukira arson ndugekire ndegwa njiro rakwira ati ugio thitangwo na arson ni ukuwa maisha. Reke njugio 10 seconds nturugire itha wa ngui haha. Good. No nyuma na notice yakwa na nie njega biu cia maundu ma anti-terrorism cia kugweta uhoro wa kweheria riu maundu macio kamotho arauga tondu watho uyu bado noguo cokete ukaheana exceptions cia kuria utangiritaga muru na uhoro wa maundu macio mothe agweta tondu watho ni ucokete uga specify makiria nature ya acts ici cia terrorism na igaciga into perspective ya tituma igacithondeka wega nigetha riu ikarehe the internationality ya offenses ici. Riu mundu gwitwo mukunjire oirwo barabara akirwo ni aguthitangirwo terrorism nginyagio muthi uyu borithi makoretwo makirwo matware investigation ciao wa kuria manyata MP Gitonga Mukunji anyitirwo agithitangwo na terrorism na akoretwo borithi makirwo manengerane maumirira ma investigation yao yoria ari involved na terrorism na nginyagia muthenya wa muthi matire mona ona kaundu orona kamwe tondu mamuoire kundu barabara agithie oyo barabara agithie ri gugituika ati ni akubangite terrorism dikantwanyitana mundu gwitwo Jeni Kiharari rira twari nake ya hapa na Africa Hotel tugika pressa ariria hau akiuga ati ni aronire ngari cia NYS kana kwina video cia ngari cia NYS igithiururuka ikiguithagia itoi kuria cia kuhura kana nyanake cia guthie guthukagia indo ciene kuria cia biashara kuria Naivasha. Jeni agitwarwo igoti-ini ni tondu uhoro uriku na ndari arathitwo. So what I'm trying to say ni ati maundu maya megie terrorism ni kuhuthirwo marahuthirwo na njira iria tagirire ku intimidate a Kenya na hindi yo ngona tuoka ri ni ngwenda riu ukahe ihinda na nie ngorwo ngitwara muthikiriria ngiribute maundu macio kamotho aria one by one nigetha athikiria ma understand ati ungithie wike kana ungithie wikire mahiga barabara iyo ti terrorism na no maundu maya pia ma gunism maya marathie na mbere thiini wa bururi ungirarorire setup ya muthenya waira urakurathiaga na mbere na wona nginyagia video aha borithi na goons magitwarana hamwe ri now you start understanding uria goons cia borithi nocio ciacinaga nginyagia police station icio nigetha maigirire reke tukinye hau andora mari mwena uyu niho ngakunengerera ona mucingora waiyetwo kumenye gutuikaga waiyetwo ni DCI na ni wacokirio riu tukanjiriria hau niho ugaturutira wira ucio tondu andu ni marakienderio guoya kana makinyimia nao let them understand tunoroke watho Ngai enda muthenya wa Jumatatu wa ngui witu haha na tutikwenda kumuhitiria ukakoi kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayuka mwingi.